Teketa Murata, Jesu Orima. Niguo gwakaniria mwaki wote kuruta wira thiini wa Mserere wa Karinde wa Ndeithi na Simon Kamonde. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Ribororo, onaru ina dagika nini. Iganera, thiini wa ruo Jehova. Ndarwadika, ulitangatho ciakwa. Niutuikite, rwimbo rwa ũtoria wakwa. Rwimbo rũrũ, ona rwĩna ndagĩka nini. Iganĩra, thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩtangatho ciakwa. Nĩtuĩkĩte, rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova, Baba, Jehova, Baba wakwa, nguririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, Mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nguririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, Mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, nĩ wega, Jesu, Jesu, ni wega, ni odwekire mwega. Shetarabazia, teketa Murata, Jesu Orima, doadigire aratamadira. Hey, ni wega, iganira rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu. Munene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo. Wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩgũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma. Wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩgũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Jesu we, nĩ wega, Jesu nĩ wega, tuwete nĩ wega, nĩ ũndwĩkĩre mwega, ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũndwĩkĩre mwega. Rĩu tuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro, atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruo rũu tiruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Rĩu tuge atĩ menyithio yũkĩte ngoro, atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki. Ruoro tiruo werũ gũkũnina, iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko.
mwaka cio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ramaboshirarara rekayanterebocia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega ũtwĩkĩre mwega Jehova nĩ wega nĩ mwaka mwerũ. Thank you so much. Hetagwo Apostle Sammy K. Rero etagwo ni wega no muthe muthikiriria. Twambĩrĩria tabarĩra ya therereka, tabarĩra ya kũmatha na rwĩmbo rwa gũcokia ngatho. Itũmi twĩna nyingĩ cia kwĩra Ngai nĩ thengio gũtũtũria kuma Januari na rĩu mwaka wa 2025 ũkirie gũthira mũthikĩrĩria atĩ twĩ muoyo no tũrahuhia ũgima mwega wa mwĩrĩ bamĩrĩ citũ ciana citũ rwĩmbo rũrũ Jehova ndangĩiganĩra thĩinĩ wa ruo tondũ ngatho citũ nama ta makanĩ nyingĩ na nĩkĩo harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria ingĩkũhoya na njĩra ya mwanya reke twambe tũine gĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo rũrũ angĩkorwo nĩhote rũgama reke tũcokie ngatho. Hallelujah. Good morning to you. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Say la mandere la la. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Ribororo ona ruina ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona ruina ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova Baba nĩ wega nĩũtuĩkĩte mwega Jehova Baba wakwa hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega ũtuĩkĩte Jesũ nĩ wega shetarabazia tuĩkĩte mũrata Vaza rĩu tuhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha twĩtiarĩ gũthũkũma twĩtiarĩ gũtukũra wĩra gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩkĩo kĩu nĩ kĩambĩrĩria thaa inya ĩhandĩte wega na ndagĩka 33 how are you good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha tugaga itionagwo nĩ ithe wa ici na ĩkorwo twacimatha twacione irũmia moko cia rũmia moko
ciitũ nake Ngai atũteithie gũciramata. Rĩu karibu sana kumathaa ici nginya ciahande thaa mũgwanja, na nĩ Wednesday ya tarĩki 17 mweri wa Dithemba mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Tũ live Facebook, page itũ ĩtagwo Inooro FM, tũ live YouTube channel itũ ĩtagwo Inooro FM, X nĩ Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM _official, WhatsApp channel ĩtagwo Inooro FM. Thiĩ kũrĩa gwa 22989 reke tũmenye we. How is your Wednesday morning? Oh yes, mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wokĩra rũcinĩ wa matha, wakora wĩna hinya wa kumagara, kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra aca, ti gũthinga. Tugaga nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ, tũcoke tũhoe favor yake ĩtindanie na ithuĩ. Kũu tũrokire kũmatha, reke gĩtũngũrũ kĩnunge, tũtikainũke moko matheri, reke tũinũke na kĩndũ gĩa kũhe ciana citũ, kĩndũ gĩa kũhe family citũ. Oyaza haso ya ũraringa mũndũ wĩ thoko-inĩ, ũkĩendia kana ũgĩthogora, wĩna ngaraci yaku, we ndereba ũthiaga na matatũ kana ũthiaga na tuktuk kana ũthiaga na nduthi, ũthiaga na taxi, no kũmatha ũramatha. Wĩna gatuka gaku ũkĩendia nyanya, ũkĩendia itũngũrũ, ũkĩendia irio, ũkĩendia cukari, wĩikarĩte we silent listener. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ, gĩthaa gĩa gũthũkũma na gũtonga, ikĩhanda thaa mũgwanja, reke indo ikorwo irũmĩtie moko. Nyitagwo wa Karĩndĩ mũthikĩrĩria, na niĩ ndĩ mwega, endwo ngamenyererwo, na ngacoka ngarĩithio nĩ mũrĩithio ũrĩa woma. Amen. Wĩtagwo Yesu Kristo. Amen. Ngoro yakwa ĩgathĩrĩra yaku mũthikĩrĩria, Hallelujah. na niĩ kĩrĩa ndĩhokete nĩ atĩ mũico nĩ ngatũngio mũnyaka wa Jerusalem. Ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩ ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Amen. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini Ũngĩtanya atĩa kũgetha ũtahandĩte? Tutanyita gũtũngia kĩ? Mũnyaka wa Jerusalem. Ũtanyita nĩkĩ wĩkĩte nĩgetha ũkorwo ũgĩtanya? Ngoro yakwa, meciria makwa na mwĩrĩ wakwa mĩgendere ĩ sawa kũringana na ũrĩa njathĩtwo. No. Kĩrĩkanĩro ĩkĩo gĩakwĩrĩte ũrũga mwena ũrĩa nĩwathomire ha ũgĩthiĩ weekend kwa Joy ũnjei. Andũ makoragwo mũtũrĩre-inĩ waku, wĩra wao rĩ mũnene rĩ ũkoragwo wa gũkũririkania kaũru waneka. For example, tarĩu ũmũthĩ twĩ Wednesday, 1 week later Kamonde rĩ arĩ o hau, Jeff Kuria rĩ arĩ o hau. Handũ ha tũthiĩ rĩu mũnjĩre mwana witũ nĩ wagwĩte haha, nĩwe mũndũ ũngĩ korwo nĩ niĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ wa kũriganĩra na wiki. Ũraga kũriganĩra nĩkĩ? No forgive and forget. Rwĩmbo rũinara maita merĩ, kambuni nene ũũ ũrũinithĩtie maita merĩ, ũgĩbataire kũheongoka. Guinness Book of Record ĩgĩkĩrwo turube na ũgĩbatiĩ kũingĩra hau ya Inooro. Gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ wendi Inooro, mwenderia ũrĩa wendirie na ndagĩka icio 10 waheirwo hau. Tũtakĩrĩ Inooro rwĩmbo rũu rũkĩhũragwo ka keyboard. Na nĩthiu hena andũ metagwo rĩrĩ, hena andũ metagwo Sani Barati na Tobia, nĩkĩ mekaga? Nĩmaugaga atĩrĩrĩ, rũthingo rũrũ inyuo na Akai no na mbwe cingĩũka hau nĩ ciarũmomora, nĩ kũhũra na kũhukia. Nĩmagiririe rũthingo rwakwa, matiagiririe rwakwa. So andũ aya meha magĩtinde makĩraga wa Karĩndĩ nĩ mũkũgiria ngatũngio mũnyaka wa Jerusalem. Ũgũtũngio nũũ mũrĩu? Nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega. Acio mokagĩrĩrwo nĩ Tobia na Sani Barati matianyuaga. No nacio nĩ ũguo cũcũ we mĩtambo-inĩ. Akiui ona agĩetereire wathiĩ no ũgũceranga. Agĩetereire wathiĩ no ũgũceranga. Otherwise kũhana atĩa?
Nyinaga rwimbo rumwe. Roreko. Ndimwiyona wanyona. Ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa ndiĩ no nyuaga. kwenda njakeria kamera ndirakia ndigwakia ndigwakiria thiĩ uma kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njũa no nyuaga. Sasa mambo Yakuza is back. Gathakira rwimbo rũrĩkũ? Gathakira kamũndũ ndakarie gũkũ mũthĩ. Thakira rĩrĩ akarĩndĩ. Mũrangĩri. Ũrangira ngoro yakwa? Rangira ngoro yakwa. Kĩhonokete. Nĩngũmũhe maũndũ marĩa matũmĩte twage kuonana na inyuĩ. Okay, okay. Kohana te munene. Gutina kaũndũ ka monde. Twatoke worship. Ndĩrenda thakĩrwo worship. Na nĩndakĩra nĩ kũmuona. Ciabaka nĩ tũkwaria later. Later. Tondũ nĩ cinginyĩire. Na ndĩrero is because of me. Na ithuĩ noguo tũraugire haha tũna Jeff Kuria. Rĩu rĩ wakarĩ ndĩthakĩra mũrangĩri. Ngoro yakwa yambe ithere. Njoke rĩu kumania na hau rĩ. Rĩu ndĩmo update. But I've missed you. I've missed you more, my love. Mambo. Poa sana. How was life without me? It has been impossible. Ginyage backslide. Kama yange. Depression. Na depression hiyo. Na depression yake mwenetie kwendia inoro. Ade inoro. Kale kĩũndũ kĩa mũciĩ. Ndire kũgũra ndagũraga. Inoro. Kĩũndũ gĩa kwanyu. Oi. Mũreciria ndĩna gĩkeno tu. Ndĩna nginya kĩeha. Thakĩra mũrangĩri. Arangĩre ngoro yakwa tondũ maũndũ marĩa ndĩrenda kuga haha. Amen. No nginya mekĩrwo in file. Ndoka hariwe Jesu wetu nawe ngoro yakwa embeneze sodheririe uhingerere kanero na merireria magoreno negwadi kaneke aria magodhuire naria magosabithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. Sikagitukia baba katika ngoro yakwa baba. Arĩa mandunyĩte baba ũrĩa macokeria kĩndũ na kĩngĩ. Fadhali kuchelewa kuliko kufika. Ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ
Nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga oi ndikwĩenjera rĩngĩ baba we mũthundũri wa thima werũ-inĩ nyetera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ angĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka kĩheo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku raici twĩ mambura-inĩ ma thigũkũ ndũgakanine gathake background oi mwathani thank you raici twĩ mambura-inĩ ma thigũkũ baba nĩtũramenya ngoma nĩarathi na mbere na kwĩyonania na ngoma already nĩarambirie kwĩyonania irabu-inĩ niĩ ndiamenyaga wakarĩndĩ no eke ũguo baba Ngai ndakũhoya ũrogitĩra wakarĩndĩ mũhithe kũrĩ thũ ciothe nĩ njũĩ as we are talking Jeff Kuria ndarenda kũnyona no niĩ nĩ ndĩrenda kũmwona tuonithanie baba nĩ njũĩ na nĩ njũĩ atĩ ngoma ti mũkenu nĩ niĩ ndatũma araika mĩciĩ-inĩ yothe agitĩre andũ mĩtino yothe ya barabara yeheranio ndamũria ndacemanĩtie na mũrogi bara ũtukũ tũgitĩre barabara-inĩ baba rathima kambuni ĩno na andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ matongoretio nĩ anene aitũ othe rathima mwenene SK Macharia rathima Mrs tũikũrũkĩte ũguo he Wachira wa Lũrũ tũkĩte he Abune tũkĩte he Vini tũkĩte he Jeff Kuria tũkĩte he Benjamin tũkĩte harĩ niĩ rĩu ndĩragĩthi na Onda tũkĩte harĩ niĩ na rĩu aruti angĩ a wĩra tũrathime no tuongerere baba tũgitĩre tũkarũgia mwaka roho wa njohi ndaunanga niĩ ndarĩ sawa until she proved me otherwise nĩ njũĩ ndũrĩ mũkenu nĩ wakarĩndĩ no nĩ mũndũ mwohere na ũndũ ũcio ũthire ũmũthĩ no no nginya ndĩwarĩrĩrie ndahoya macio manini ngĩtĩkagia amen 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 thank you ndakũgitĩra thank you no ndirĩ mũkenu okay tutikwamba gũka haku tondũ ndũngĩruta mũndũ kĩhuti ritho wĩnakĩo wambe ndute gĩakwa so ciaku rĩ I'm proud of you keep doing it keep going no rĩu ka microphone ndũgagĩkoe this girl I love her akarĩndĩ niĩ rĩ mboto cia mũrogi cia mũrogi oya nĩ rĩta ndĩna iria cirahĩa no horo ndĩna iria cirahĩa tutiragĩtĩtwo tũrerwo tumĩre mũgathe nĩ aroka gatũndũ gatũndũ aha ndĩraheo gĩtambaya warĩ kuo ndarĩ kuo
Na gitambaya. Na gitambaya. Aha. Atugikira turaheo mundu ngo 3 Mae ni mwari mbeca nyingi uguo? 3,000. Ni ndetete kamutungi ka muratina already. Ndauga ngure hangiuma. Aha. Mugithie Gatundu. Tugithie Gatundu. Aha. Niĩ ngĩkĩra gĩtambaya andũ nĩ marona nĩ gĩkonyore na makona tini tondũ manjũĩ na ngobia anga nĩwe anga tiwe anga nĩwe tumũrakanua ũmere ndĩnenie ũrekire atĩa agũtirwo ngobia ndĩrahumwo gĩtambaya tũikarĩte kũu ũguo rĩ turekwo urugamai thauti mongerere tuongerere thauti ni munene wanyu ni munene witu akamwira ongerera thauti mutiranirira ugiririai wakarende ni ndinamenya ya kurathire niki tondu gitambaya giakwa ndina noti gigekatea gitirandikitwo women guild kirandikitwo women guild nducia kwa ndina ri barugie ni gwithondekera Nwanyita so ni ndinanengero ngiri ciakwa 3 Nwanyita so handu ha kurekereria na D mandikire guild guild women guild na niĩ ndĩrakũmithirie roho ũcio tondũ wa rĩrĩ andũ acio nĩ marenda tũthake na kanitha tondũ atumia acio a guild a women guild nĩ maragĩirwo gĩtĩo it is so wrong kuona atĩ nginya ithuĩ athuri nĩ tũrahumbĩtwo Na nĩ mũretĩkĩrĩte. na tũgetwo wa mama tũtũrĩ ahũ tu nĩ ng'aragu nĩ wanyita wakarĩndĩ ngĩthiĩ njemanie na mũrogi bararĩ utuko rĩ mureciria ti gwethwo ndĩrethwo can you are you connecting registering nĩ nyumĩte mĩago yaku utuko thutha wa kũhea itambaya nyirũkĩte ũguo kamode rĩ ngacemania na mũtumia utuko thaa cigana utuko thaa 9 cia utuko mathaa mama hoya Na ũrĩa mumaga. nyuma na gĩtambaya gĩake kia guilty gĩkĩragwo nĩ aũ nĩ atumia ndacoka ndacemania na mũtumia atenguo ehakĩte pondo ũthiũ anatherũ anyitĩte calabas nĩ gwĩka areka maudabrakadabra Nĩ waigua ũrĩa augaga. augaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda thakame kamode sasa ndĩrenda thakame true story ndapostire Instagram yes na tukiona tukimaka muno murogi ucio aikũrũkĩtio ũguo arainaine ũguo Carabas wanyita ũreciria ũhoro ũcio nĩ wathira hau nĩkĩ itokire gũkũ last week niki you been having calamities nĩkĩ itanoka last week ndũkĩte yothe haya twambie na ya Wednesday tondũ Monday ndakĩrĩ wĩra gũkũ Noro nĩguo tũke Wednesday rĩ matonyo maya niĩ ndirĩ mangĩ wĩ wa nguo ĩmwe ndĩ wa nguo ĩmwe nĩguo Wednesday ngĩhũra nguo ngĩcianĩka igũrũ mũcure-inĩ wĩtĩkie the spirit of women is following me ona ndatigana na atumia roho nĩ ũraniandama na nderirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩenda gũtiga njohi rĩ ndũtigaga rĩmwe tiga kahora rĩu niĩ nĩngeretie gũtiga ũhoro wa atumia no ndũtigĩte abrupt no nginya rĩrĩ handũ ha ana rĩ rĩu ũka atatũ erĩ ũmwe kĩhinyio ngĩanĩka nguo ciakwa mũbuto na cati ngĩthiĩ kwanũra kĩroko nĩgetha ngĩũke gũkũ wĩra thĩrĩrĩka rĩ ngĩkora cati tu mũbuto hatirĩ na thikati kumbe mũtumia ũmwe rĩ aina skirt suit ĩhanaine na mũbuto wakwa akioya mũbuto na blouse yake agĩtiga thikati yakwa na cati yakwa ni ndatindire na mũbuto na thikati ndarĩ njũke ngĩona ndigwĩtĩkĩra nyingĩre harĩa nĩ George tondũ ngwĩrwo wapi badge ya mama yako ikoya juu wapi ya mama iyo nĩ thikati iyo nĩ Wednesday Friday no Friday ona tigana nayo
ndari toka trauma toke Monday ira riu iyo turathi gwa gacathi wathiu Sunday utuko Capricorn komwe musubare ni ndo maundu maria rakigerera na wari MC ndari MC na wainire bado ndainire no ndire nginya ngita ngita ya riri Mulima Fest yani Mulima Fest na ndari na focus wakarende twathi kuria kwa Thika ri someone tempted to kill me someone tempted to kill me this serious niegetia kanyama and a drink kamnyweso and just a drink kejuge drink detegurago for the viewers detegurago yake huyo dete drink le gete gacuru ndare VIP nikuo muikarite VIP I don't know who sprinkled lice on my drink. Wekiro mucere. Gikiro mucere. Ma. Gikiro mucere. Kreine. Remotiretekia. I have the doctors report and medicine. Ginya dawa. Even medicine. Ma baba. Someone drugged you. What is this? What is this? What is this? Magikonyore, someone is after you. Is this not Marina Health? Marina ni thibitari ya guko. Royal Media. Higher. Cyst of EH plus sin. Starch granules present. Masusel few noted. Neduyo. Diwe none dawa. Ora kiri ate maramionire weka atia. Ora riro weki atia niguo mone. Dehere sturu. Drama twarira sturu. Mathima. Nanyita. Manajira I was dying. Tigani haria mara notice ya. Na bire ngithi St Francis Diftari. Kasarani. Mande kiroko. Kamodere bahoreirwo kijuria kane ndiroka wira ri. Ndakuria atia. Wajirie we ni gukura akua. Nyumete kwari wahoreire themwe. Ndaumite Diftari. Ndathire Diftari 6. Uremetwo ni gukoma. Ndwaretwo ni kururia Jojo. Itekota nginya gwitwara. You could not even drive. I could not even drive. They wanted to take my star. Jata yakwa. Kera magia. Nwanyita wakaridi. Riu ri thaisi ri. No doctor's report. No doctor's report. Tarika nyane. No doctor's report. Na nginya dawa. Ino nayo dikireheirwo ni John Wanyoike Ndungu. Sex meal. The sex. Madegete ogwo. Sex at the meal. Mogete how many times? 2 times 4. Okay, yeah, it's all right. Naetekia? Cyst of EH plus sin, starch granules present, pulses few noted, no overseen. Overlay. Do you know overlay? Marauga overlay. Wekereirwo thika? Ndekereirwo thika. Riu ndiwe no wanjikireire. No tumwire atia? Tumwire atiriri. Whoever is responsible. Ndigukwa ningutura muoyo. But why? Imagine they dragged me. Na niguo tari uru na mundu magikonyore bitu. Gakora ndoka na konyonie Jeff. Ke kariko? Kaya mugaka uguo. Haya ndinatoka ndito Safaricom itaida nina. Ndikatorera konia Jeff. Kanya mugaka do Jeff na akano age gwitikia tabu kende mo tukirendo. Akari gaku. Thank you. Siro niko ndaka kadi. Akona thutha ndukiagite o indo. Horere tho ciaku. Tiage konyore ari ho. Tamakaye konyore nyaraheitwo dawa. Okay, siro na. He maundu mamakagia mundu Why would anyone do that? Marenda kunjuraga. No todo to go support na ngoro theru. Todo when I went home, ndaigua ice. Neda. Iyo ndati sawa. Niwatahikaga. Yeni. Na ngitahika ri ndaika dawa. Uratahika test ya dawa. Ni uraigua dawa matariko-ini kanua. Kanua. Riu ndiramenya no ucio urenda kunjuraga. Ina guku. Were you driving?
Sangwe na vingelengele. Ma. Pio. Nyo ndahonokio ni Marina. Ha, thibitari wokaira. Marahe dawa very strong. Marina marahe dawa very strong. Na drop. You look weak. You don't look okay. It's not on a weekday. But we are glad you're back. And alive. And alive. Ma dakuira Jeff. Mato. Marua one. Ma dagitari. Nigetha Jeff one. In case I get out. Jeff no esire ni de mukora. Ona rureda bethereda gutiga. It's very shocking. I want to stop alcohol. Nyonie ni magukuninira. Na mundu aninago na kiria ndete. Mundu aninago na kiria ndete. It's protector. Adugasomule nawe. Sasa. God no take twirio guko. Riu tondu wikire ri we investigative officer ri ni hotete gutwiria. Have you reported the matter? I have suspects. When a suspects in your mind. I have suspects. Seriously? I have suspects. Tondu when you're zero in competitors. Competitors. Industry. Camero. Kekure ndiri. Training area data ya Jesse. You know I did SWAT. I did SWAT. I'm a Marine. I'm a Marine alumni. I'm a Air Force alumni and I'm a Special Forces alumni. Nijeke the training ya Jesse dato. Nanita video investigation. Special weapons and tactics. Yone SWAT. Nanita. Nanijeke the CIC. CIC na insurance. CIA. Ndikete CIA. Akatu yatherere tone thaithano. Uri orageretie giko kiu. Erwo wi wa Ngai. Wi wa Ngai gikonyore witu. Neguo. Na ndukuhuka. Ndigũhuka. Na njata yaku iguthie na mbere gutherema. Because you are the goat. The goat. You are the G. I'm the G. You are the goat. GK. Na ni ihinda riaku. You will shine. Amen. Nobody will kill your star. Nobody will na stop ni ugutura. Amen. All right? Amen. How no twakurathira. Amen. But you will get to the bottom of this. Maira ni murajereire na muraheto matunda. Thank you so much. Thank you. Inye muri andu afata. Thank you. Inye muri andu afata. Tha ithano muthikiriria. Star 236 star 2 hash. Wetagwa changamkia Krisi reke tokerekia githaa gia thiririka tugutuge na mbeca ciaku star 236 star 2 hash. Cokia ciuria huthu muno ukurio ciegemainie na Inoro FM tukirikia githaa gia thiririka tugwetera ciringi ingi nengi ciringi 10,000. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie igoti-inĩ kũrĩa ekwĩrwo atatũ arĩa makuruhanĩtio na mahĩtia ma kũũraga mũrutwo wa college ĩmwe kũrĩa mwena wa Embu marĩkĩtie gũkana mahĩtia mao igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya. Athitangwo Collins Mushira, John Brian Kamotho wa Kamau na Stephen Mushiri wa Karani marathitangirwo mbere ya igoti rĩa mũcirithania munene Edward Mũrĩithi. Mwena wa thitango roiga atatũ acio nĩo moragire Jacqueline wa rũgũrũ wa Kathuri kũrĩ ũtukũ wa tarĩki 17 mweri-inĩ mũthiru wa 11 itũũra-inĩ rĩa Giriabu kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na rĩu igoti nĩ rĩathanĩte makorwo makĩrekererio na bodi ya ciringi nuthu milioni o ũmwe wao, na ningĩ makorwo na mũrũgamĩrĩri wa mũigana o ta ũcio wa kĩmbeca.
Cira wa rĩu ũhetwo gĩathĩ gĩa gũkana korwo ũgĩthikĩrĩrio tarĩki 3 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ ũngĩ mwerũ ũroka wa 2026. Kwa makosa ya mauaji kinyume na sheria, maelezo ikiwa mnamo usiku wa tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu katika sublocation ya Ngiriambu ambayo iko location ya Ngiriambu ambayo iko Kirinyaga East sub county, Kirinyaga County, ni mliweza kuua mtu anaitwa Jacqueline Waruguru Kadhuri. Wewe kwanza ni kweli ama si kweli? You have people who can stand surety for you, and having not had any compelling reasons from the DPP, I will grant bail to the 3 accused upon terms that you will execute a bond for 500,000 as offered by Mr. Mogo, with one surety who will stand to secure you are coming back for your trial. Okay? Accused to be released upon bond of Kenya shilling 500,000 with one surety for each of you. Okay? It is a 2025 case, Kotkak, so you will not have a hearing date. When do they come for direction? Miss Otieno and Miss Gubao, 7th of March. Second. 2 of 3. Tukiuma kå igoti-inĩ tũthiĩ Nyandarua kũrĩa gavana wa gĩcigo kĩu kĩariĩ Badilisha eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ kũgacĩrithia barabara itiganĩte matũũra-inĩ ma wodi ya Gathara hamwe na kũhũra njeki ikundi cia twarithia nduthi nĩguo ikorwo igĩthondeka thothaitĩ kana sako cia kũmateithĩrĩria gwĩkũria. Heanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũteithĩrĩria ahũri biacara na atwarithia boda boda kuma Kĩnangobu hamwe na kwĩranĩra mahoya-inĩ kana kũrĩanĩra mahoya-inĩ ma kũhinga mwaka kũrĩa taũni-inĩ ya Injinia. Nĩ riboti ya Simon Ngure ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. Tũtirihe rĩu na cia kanitha na mũthikabu wa kanitha wa AIPCA kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo Simon Karatu aroiga ndarĩ na merirwo kumana na maũndũ marĩa meyumĩririe Jumabiri hetũku. Karatu oigĩte itambaya iria ciohetwo mũtwe nĩ arũmĩrĩri arĩa merĩkanaga nĩ amaigĩrĩra na arĩa makomboretwo nĩ ateti itiarathimĩtwo nĩ kanitha noguo itiarĩ na kĩene. Mũthikabu ũcio agathiĩ na mbere kuga atĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũtetera tabarĩra cia thirikari ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi akĩaranĩria na mũthikabu Karatu na njĩra ya mwanya. Geithĩka Werũ. Nĩ ngatho cia mwanya mwena wa studio na ũranyamũkĩre mwe kwa mwe kuma kanitha-inĩ wa AIPCA gũkũ nĩ mwena wa Karure Gatũndũ ya Rũgongo, na haha ndĩ na mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Bishop Simon Karatu, na tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria maingĩ igũrũ rĩgiĩ ya maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka harambĩ-inĩ ya kanitha ũyũ mũthenya wa Kiumia na ĩrĩa yagĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Karibu sana Bishop thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. No twĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa Kiumia nĩ tuonire njũkanĩrĩro ya gĩũteti yahanĩkire kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa igegania kũrĩa mwarĩ na igongona rĩa kanitha, na tũgĩkĩona andũ oho meohete itambaya cia kanitha ũyũ cia AIPCA matũrĩte ibini. Andũ aya nĩ mũmoĩ na mũrũgamo wa kanitha nginyagia ndagĩka ĩno ũhana atĩa? Okay, kwa mbere njuge nĩ ngatho mũno. Ithuĩ nĩ twarĩ na igongona mũthĩ wa Sunday na rĩarĩ kũrĩa igegania primary school ground, na rĩarĩ igongona rĩega to rĩarĩ rĩa harambĩ. No wega kwamba ũkanusha atĩ tũtiarĩ kanitha-inĩ, twarĩ kĩharo, na nĩ twakorirwo tũkĩrĩ na andũ mĩthemba mĩingĩ tondũ itũra na andũ arĩa magĩkuhĩrĩirie nĩ mokire. Thutha-inĩ ũcio twacokire kuona kũrĩa andũ makĩohete itambaya, tũtiamoneire kĩharo, no twagĩcokire kũmona hihi mbica-inĩ na mĩtandao-inĩ. Na no wega gũkĩmenya atĩ gĩtambaya gĩtuĩkaga gĩtambaya kĩa rathimo. Ũngĩthiĩ ũgũre ona kũu na wĩkĩre, ĩtarĩ kĩrathime tũtingĩkũria. Na mũndũ akĩmenya atĩ kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga mũndũ nake no agĩthiĩ na thondekithia ciake. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩ itiakĩrĩ cia independent tondũ already ciao ciarĩ cia nylon na citũ ikĩrĩ ũrĩa ikoragwo ihana. So no tũkĩende kuga atĩ tũtingĩma blame tondũ rĩngĩ mũndũ gũkĩrigwo ti ũru, no wega makĩmenya atĩ gĩtambaya ũngĩenda kuoha kĩega kĩendaga kũrathimwo, na mũndũ wothe akĩrĩ na right ya kũgũra gĩtambaya
no akĩrehe kanitha-inĩ akĩrathimirwo gĩtuĩke gĩa kanitha. Nditimũrano ya gĩũteti thĩinĩ wa kĩgongona rĩ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na mwĩta kanitha wa AIPCA rĩ, nĩ mũgũkorwo mũgĩtĩkĩria ateti gũkorwo makĩhũra ũteti wao kanitha-inĩ kana igongona-inĩ cia kanitha ũyũ ta ũrĩa tuonire mũthenya wa Kiumia? Wa mbere matiahũrĩire kĩgongona-inĩ, mahũrĩire kĩharo, na no wega ona rũciũ tũmenye atĩ tũtingĩgirania ateti gũka kanitha, tondũ nao nĩ andũ na nĩ ahoi Ngai. Kĩrĩa tũgiragĩrĩria no arota-inĩ, rĩrĩa tũrĩ kanitha thĩinĩ tũkĩgiragia ũteti no kanyiha na tũtikĩendaga, no rĩrĩa twagĩthiĩ kĩharo mena right ya kwaria ũrĩa mũndũ agũkĩhota. Koguo mũthenya ũcio marĩ na right na makĩaririe, na no wega kuga gũtirĩ andũ marũire, gũtirĩ andũ mamenanire, gũtirĩ andũ marumanire, mũndũ aragia ũrĩa akĩonaga kwagĩrĩire. Bishop, nĩ kũratuĩka nĩ wakorirwo ũkĩhũrĩra thirikari irebe mũno tabarĩra cia thirikari cia affordable housing, ũhoro wĩgiĩ SHA na maũndũ ta macio. Hihi nĩ ũrona tũrekuruhania na ũteti mũno? Wa mbere tiga gũkorwo ndĩ bishop, ndĩ mũikari wa bũrũri ũyũ na ndĩ mũikia wa kura, na nĩ njagĩrĩire gũkĩheana ngoro yakwa na meciria makwa, na niĩ ta Karatu niĩ nĩ nyonete wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta. Ngĩaria ũhoro wa affordable houses, ũma nĩ atĩ ikuo, na nĩ nyonete niĩ andũ aingĩ maratũraga maheyagĩrwo nĩ manyũmba. Mũndũ ũcio nĩ akuma nyũmba ĩyo na athiĩ nyũmba ĩyo angĩhota kwĩrĩhĩra. Niĩ nyonete SHA ĩkĩrĩhĩra andũ erĩ atatũ ingĩheana ũira wao na ĩkamarĩhĩra. Ũmwe ararĩ na 890,000 arĩhĩrwo 710. Ndingiuga mũndũ ũcio ti mũrĩhĩre kana njarie maheni nĩgetha angĩkenie mũndũ, na mbere ĩngĩ akorwo nĩ iharo nĩ irakwo, akorwo maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ marathiĩ na mbere. Ũguo niĩ ndĩ harĩ president. Okay. Nĩ ngatho cia mwanya Bishop Simon Karato wa kanitha wa AIPCA Gatũndũ ya Rũgongo, nĩ gwĩtĩkĩra gũkĩaranĩria na ceceni ya Inooro FM na gwĩtheria maũndũ maingĩ marĩa magĩkorirwo magĩkĩhanĩka mũthenya wa Kiumia gũkũ hĩndĩ ya harambĩ ya kanitha ũyũ. Ndigũthiĩ na mbere njokie mwaro kũrĩ we mwena ũcio ũngĩ wa studio. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi, ona niĩ ndigũthiĩ na mbere gũkĩria hau. Nĩ thaa 5 ĩratũrũkia ndagĩka 9 ũguo. Ndona ribari nĩ aingĩra na nĩ mwĩrũmĩrĩri wa kanitha. Nĩ ndona Wakarĩndĩ na Gĩkonyore na Kamonde nĩ makia microphone. Mwĩre njĩre Gĩkonyore nĩgetha amenye. Yes. Nĩ AIPCA ti Gildi. Nĩ AIPCA. Ngugĩte uga gĩaku wandĩkĩte guilty, gĩake kĩandĩkĩtwo guilty. Gĩako kĩandĩkĩtwo guilt. Ĩno nĩtagwo AIPCA Women Council. Okay. Ĩyo nĩ idi. Ĩyo nĩ idi ya cũcũ wanyu. Cũcũ wanyu na idi. Cũcũ witũ ndathiaga. Okay, ndiete ti mũhonoku. No cũcũ nĩ akorire nginya rĩu nĩ ariganagĩrwo. Rĩu ona ndaririkanaga rĩtwa rĩake. Rĩu no nginya ũmwĩte akũrie ũcio nĩ niĩ. Nĩ mũrathime na mĩaka, ũcio akĩrĩ mũrathime na mĩaka. Ngai amũige matukũ maingĩ. Ena 104. Thank you. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ Bishop agweta ũhoro wa andũ acio mekĩrĩte itambaya. Na ona ndingĩtua kwaria rĩ, kĩu kĩarĩ kĩharo. Na kĩharo ithuĩ kanitha witũ rĩ nĩ twĩtĩkĩtie kĩgongona. Rĩu kĩgongona-inĩ rĩ nĩkĩo maũndũ mangĩ tũtangĩkĩra. No gĩkĩ nĩ kĩharo mũndũ wothe nĩ weke atĩa. Na rĩu ngũria ũkiugaga kĩharo rĩ, tondũ nĩ kĩharo ti kanitha rĩ, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie mwathiĩ kĩharo na mũraruta mitha rĩ, nĩ yatuĩka hekarũ kĩgongona kĩa Ngai. Koguo rĩu no numane tondũ ti kĩharo, no ndirĩ kanitha. No njĩkĩre ngobia gũkĩhoyo tondũ ndirĩ kanitha. Na gwĩkaga atĩrĩrĩ, we mũtugo waku rĩ ũhana ta atĩa? Wathiĩ handũ harĩ na ndungata cia Ngai rĩ, he maũndũ ũtangĩka. Ona gĩkorwo atĩ na kĩgongona rĩ, na no ona hena ndungata cia Ngai rĩ, ndũngĩka maũndũ mangĩ. Kĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nguo cia kanitha ici cia kũruta igongona rĩ, gĩthii rĩ, gĩkagĩrĩrwo kũ na gĩkĩragwo nĩkĩ? Gĩkagĩrwo nĩ ũndũ igongona rĩrĩa rĩkũrutwo. Wanyita? So mbere ya igongona rĩrĩa rĩambĩrĩirie rĩ, andũ acio nĩ matheretio. Nĩ matheretio. Magatherio nũ? Mũtungatĩri agĩthiũrũrũka kũu agĩkaga atĩ. Koguo nĩ kanitha. In short nĩ arĩ kanitha tondũ gakĩra. No kugaga atĩa? Nĩ kanitha. Nĩ kanitha. You see what makĩambĩrĩria rĩ, yarĩ kanitha. Na rĩu maũndũ macokire gwĩka atĩa? Wathoka rĩmwe mũnene nake nĩoka
Ndrarĩ mũrwaru. Mũnene gũkua ndakũrehera nginya marũa. Wakarĩndĩ nĩ mekwendaga kũmenya kana yarĩ kanitha kana ndĩarĩ kĩarĩ kĩharo. Okay, whichever the case. Aya mwe mũndũ ũrĩa wĩra ũrĩ Gĩkonyore nĩ anendetere. Gĩkonyore atĩ mũraigua we na kĩrĩa mũnene akwendaga kũtharia mena mũhũri Oka mũburuge hanini. Ũcio nĩ bakwĩyandĩkĩra. Mũhũri no ngĩyandĩkĩre. Arathire kwanja na athiĩte chemist. Chemist yandĩkagwo Marina. Neno nĩ thibitarĩ ya kerĩ. Ya mbere ndathiĩ St Francis. Acha. Mũnene Kengoni. Acha, we ndũrĩ mũrwaru. Mũnene thiĩte nginya thibitarĩ ya Barracks. Kengoni. Oka Jeff. Oka wone mũrimũ. Kengoni. Mũrimũ ũrauga nĩkĩ? Kwanja hena andũ nginya mena hiki. Mũnene Kengoni ndĩra nginya thibitarĩ. Acio arĩa mamũthũkirie. Acio na mamũheire kĩrĩa. Sawa. Mũnene tũkwaragia cia kanitha mũnene atano. Twambe tutigane na cia kanitha. Tũthiĩ mathako. Reke tũthiĩ mathako. Aca, areke twambe tũrĩkie na kanitha. Sawa. Okay, nĩ inyuĩ mwĩkuo. Okay. Mũtungatĩri ũcio rĩ nĩ acoka auga we nĩaragathĩria thirikari tondũ nĩonete wega wayo. Ũcio nĩ mũrũgamo wake. Ũcio nĩ mũrũgamo wake. Mũtungatĩri rĩ aratungata andũ a one term na andũ a two term hamwe. Nĩma? So that person is supposed to be neutral. Ũndũ ũngĩ itambaya rĩ icio cia women council rĩ atĩ mũndũ no aume nakĩo na kũu oke nakĩo kanitha ciĩkĩragwo ndĩa. Ithi tũkorwo na itambaya maita maya. Tũkorwo na itambaya maita merĩ. Nĩ kĩrĩ kĩu ũronire gĩkĩrĩtwo kĩa mburu. Kĩu gĩkagĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Kĩu kĩa naironi ndaigua. Kĩa Rexin. Mũtungatĩri nĩende kũmenywo nake amenyire atĩ nĩ kĩa naironi. Nĩ kũrĩ kĩngĩ kĩa white. Kĩu gĩkagĩrwo nĩ andũ amũre. Nginya athuri acio marĩ kũu. But let's see. Ithambugu. Okay, harĩa ĩgĩte rĩ. Ithambugu. Gĩtuge atĩrĩrĩ. Harĩa harĩ na mahĩtia maingĩ mũno. Maingĩ mahandĩkire. Tondũ BCC acio marĩ kũu rĩ tia kanitha. Marĩ nginya na magego ma cuma ibini. Na ithuĩ tũtingagera mĩbuto. Mwathani andũ mũhunjia kiuga mwathani agoco mũtumia ũcio ekaga top shota. So anyway, tuge atĩrĩrĩ. Niĩ ona ngũ-expectaga mũtungatĩri ũcio kana bishop ũcio rĩ nĩ akwamba acũnge mũhera. No auga ndarĩ ũndũ wa kwĩrira. You see? Yeah, so tũtikũmũtuĩra cira no atongoria arĩa marehete andũ makamohithie tondũ ndaigua kwĩna factory itumaga itambaya na mũndũ no agũre. Arĩa marehire kĩrĩa kĩu atĩ nĩ ũndũ wa mileage ya gĩciaca magĩrĩirwo gũconoka mũno. Nĩ ũru kũhũthĩra kanitha. Matige kũhũthĩra kanitha na njĩra ĩyo. Ona arĩa mamamũkĩrire kanitha-inĩ. Arĩa tondũ bishop auga andũ acio mamonire mĩtandao-inĩ matiamonire ground. No nĩ mĩario ya mũtungatĩri. Amonire kĩrĩa-inĩ nenda-inĩ. Nayo kanitha nĩ gũthiĩ na mbere ĩkĩhũragwo ĩkĩrumagio biũ angĩkorwo mĩtugo nĩyo. Kanitha nĩ kũhũrwo piũ. Kanitha ndũrĩ na thĩna. Kanitha ndũrĩ na thĩna nĩ ateti. Ko igongona rĩu gũtiũkĩte ateti. Mĩtugo ĩyo tũtingĩonire. Arĩa moki ateti arĩa moki. No nĩ ũngĩ weraga andũ mongerere volume. No nĩ arũke ngũja atĩrĩrĩ. Tũgwĩta kĩnjuge atĩrĩrĩ. Ingĩgwĩta wakarĩndĩ ngwĩte kanitha gwitũ rĩ. Ũcoke mũkana na andũ arĩa mũtindaga nao rĩ. Hena nĩ no ngwithio mahĩtĩte tondũ nĩ ngwĩtire. Aca we no wahĩtithia tondũ nĩ oka na andũ arĩkũ. Andũ acio no kandwagĩrwo gũkuithia kanitha ndĩgũkuithio mũrigo nĩ ũndũ wa andũ arĩkũ. No nawe we mwĩtani rĩ wĩna ihaki rĩa kwĩra atĩrĩrĩ wakarĩndĩ ũcio woka naniĩ gĩkonyore ikare nja kana he kaũndũ ndona ndakaingire kanitha. Rĩu mũnjari etĩkĩririe maũndũ macio mahanĩke tondũ he was aware nĩonire. Reke tuge atĩrĩrĩ rĩu kaba kwaria ũhoro wa ma. Igongona rĩrĩ rĩarĩ na president guo. Na igongona rĩa president rĩ protocols nyingĩ mũno. Anyita na in fact mũtingĩingĩra nginya president arĩkĩtie kũingĩra. So andũ arĩa mokire magĩikara na magĩũka na atongoria na makĩingĩra members-inĩ na magĩikara.
hamwe una thule semena itambaya riu mwambiriria utungata wanyu ri ni kwambia kuingata handu na president eguku mwambie kwira andu ati tokeni nikio turauga atiriri haha ndanacunga muhera ona thutha wa kuona you ought to have apologized nyangeuga atiriri nie mawira wa ma nie ona ne ndoneire hau na ne mahitirie reke tuge atiriri no huthuri ni kuga ni kwaigirirwo kigina kiega tutegwitinda Bishop Ucio munata wakwa nikio sawa tutigathukia ndugu iyo no gitumire hatwaragie ndagika 10 tuhumanagia haha nagegoikeria kindu kakuga twe ndugu kai athoma mathako umure turi atano ni mutikandare na ithako thoma mathako Etuva wa mathako na mrehinda rĩngĩ nagetha tũthiĩ wantu moja hoginye harũ-inĩ citũ tuona ciana ciatũmĩire karekondo mana gwĩtingũri harũ-inĩ mwanya mwanya na karibu. Kenya nĩ rĩkĩtie gũkinyia mindira 14 iria ihotanĩire mathako-inĩ ma mbeũ njĩthĩ a gĩtarũ kĩa Afrika iria irathakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Luanda kũrĩa bũrũri-inĩ wa Angola. Thutha wa timu ya kũrũa mateke nĩyo judo na ya kũrũa na menyuge ya thitima nĩyo fencing kũhota mindira 3 cia rũthuku mũthenya wa ira. Rael Kurova na Harun Amin nĩo manahotire iheo icio kana manahotire rũthuku icio kana manahotire rũthuku maita merĩ. Nake Kinoti Kiara arekĩra Kiara Kenya kũinũkia rũthuku mũthako-inĩ ũcio wa menyuge ya thitima na gũtũma Kenya ĩkinyie thahabu 4, 3 cia fedha na rĩu twĩna 7 cia rũthuku. Kwanza nilikuwa nimetrain alafu nikasema hapa yes game ya kwanza nililose but nikasema sita lose hope hata hiyo yenye nenda bronze mtangangana. I must make my country proud. Hiyo kutrain kwa camp imenisaidia sana. Like naona haijaenda bure. This year started well but nilikuwa natarajia gold but nimepata hii bronze. Nashukuru kuna nyama tamani wameikosa mimi sana nashukuru tu. Judo irrespective game bado inaweza kusaidia kama watoto wadogo wajiunge na judo. Ukiwa mdogo kama mimi hivi yani bado kuna mtu mkubwa na bado hajapanda ndege. Yes. Na mimi bado ni mdogo hivi. Ukimwambia eti nimepanda ndege hizi amini. Na ni sport. Yes, unaona sport inasaidia inapeleka far. Una explore the world. Kochi wa timu ya bũrũri ya mũthako ũcio wa judo yathaki matakĩrĩtie mĩaka 17 nĩwe Alice Chebet nĩ mũkenu na timu ya bũrũri irekaga wega thĩinĩ wa mathako macio. Aidi wa Kenya wenzangu kwamba tutapata medal. Sema kweli haijakuwa rahisi kabisa. Tumetrain for the last 3 months sababu hii game imepatia motisha kwamba sasa hizi tuko na preparation ya Olympics ya 2026 huko Senegal. So maandalizi yetu sasa hizi tunarudi kwa drawing board. Tunataka kuchukua gold hiyo Olympics ya 2026. Kahinda-inĩ ko mũtongoria wa kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ Shadrack Maruki ũrĩa rĩu nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũthako wa judo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩaugĩte ihinda nĩ ikinyu mathako mothe mekĩrĩrwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ na mũno mathako maya maragĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo magĩkũra na njĩra nene nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyĩra mathako marĩa marĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ. Just the start. As I say, it is Kenya to the world. We are coming in other disciplines and we will be coming for the medals. We will be coming to win and we want to show the world that we are not just runners. We are both. We can decide to run, we can decide to kick, we can decide to throw. So the sports are in a different dimension in this country. We will be competing now as a full team, not just 1, 2, 3 disciplines. We took 6 disciplines in Paris. We're looking at now taking more than 10 disciplines in LA 2028. Nake striker wa tene wa timu ya Arsenal na Faraja no Thierry Henry muthenya wa muthi ni erigirwo gukorwo agitugo kihona kiheo kia muthaki mwega wa mahinda mothe nikio gitagwo Lifetime Achievements Award. Henry wa miaka 48 niwe muthaki uria wanathaka wega muno ligi-inĩ ya Ngeretha nginya riria aritaire mwaka wa 2010 kana mwaka wa 2014 kuria aingiririe nguru 228 hari ngucanio 377 iria thakire timu ya Arsenal na akieheria rekondi iria igitwo hau kabere ni Ian Wright uria waigite rekodi yo mwaka wa 2005 kuma Ngeretha kana kuma aume kirabu-inĩ kia Arsenal nginyanagia na riu matire mahota gukorwo makihutia gikombe kia ligi ya Ngeretha na kimera kia mwaka wa 2003 na 2004 atongoririe timu yo kurikia kimera kiu matahotetwo ngucanio na imwe na magicoka kubatithio ritwa ritagwo Invisibles naho agikocoka guikorwo akinukia ikombe 4 cia kuingiria nguru nyingi muno na guku ni manyitanire rekodi ya kuheana mubira wingĩrio neti-inĩ ni muthaki ungi ari
ngucanio-inĩ ĩmwe mena Kevin De Bruyne. Angĩ matugumana tugo na kĩheo kiu kĩrahatugwo mũthenya wa mũthĩ. Henry nĩ mũthaki wa tene wa timu ya Manchester United, mũtigaire Sir Bobby Charlton o ũndũ ũmwe na Sir David Beckham hamwe na angĩ. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩte referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Njiguaga makiuga cheap is expensive. Nĩkĩ kĩu wa motothio? Nĩkĩ kĩu wehaka? Yũgũcaragia kĩ? No wakwĩra product iyo nĩyo yagĩrĩire. Angĩkorwo wa mĩguthũkĩra nĩ ũndũ tu wa kũrora thogora. Wĩhũgĩre mũno, ndũkae gũcaya. Ũkĩũria gũthondekwo nũ tondũ kĩrĩa ndĩhakire nĩ gĩthũkĩire. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ. No cio tarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ. Nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ. Amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde athe kahana njahĩ. Mserere Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ukwenda kugita nyumba yaku ikorwo ri kirorerwa kanitha thukuru ona hihi thingira athuri arĩa makoragwo na thingira ta thikĩrĩria rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria Thiririka na Wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Andu a nyumba, ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete. Na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Ni Gikuyu Festival. Ni mwago wa unduire, rwimbo ona kwibarita. Ni kuria Ihura Stadium, Murang'a County. Ni Juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che. Rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjiru wa Waya, Kariuki wa Kiarutara, Henry wa Weru, Dennis Mutara, Ngethe Steve, Jerothiga na Shiro Ann. Ni ugoko ucemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago uyu ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC ni Jonato Gikonyore. Ni Ihura Stadium, Murang'a County, Juma ya tariki 19 mweri uyu wa Disemba. Ndukanahitukwo ni mwago uyu. Murang'a County ni kuo turambiriria githai-ini giki tugikwira Friday no barabara ciothe irorete county 021 the county kana Murang'a County na kodo tikoge twathie Ihura Stadium mwago waku katana shoka wa Christmas na wa mwaka mweru noyo ureheirwo ni Inoro TV, Inoro FM na thirikari ya Murang'a County etagwo Kikuyu Festival. Itigwo? Yes. Ni Gikuyu Festival. Gikuyu Festival. Ni Gikuyu Festival. Ihura Stadium. Friday no. Yes. Kuma thaa 10 cia hwaini mpaka che. Line up ya aini. Line up ya aini ni gakorwo inene muno. Waithaka wa Jeni. Waithaka wa Jeni. Gathe wa Njeri. Kariuki wa Kiarutara. Dennis Mutara. Wanjiru wa Waya. Henry wa Weru. Edgar Thenge. Mwitagwo Steve Ngethe. Jerithiga. Jerothiga te Jeri. Jerothiga. Shiro Ann. Oh, Shiro Ann. Shiro Kawaya. Togo wa Shiro Kawaya na Wanjiru wa Waya. Shiro Kawaya na Wanjiru wa Waya magakora. Okay. Na and of course tuakorwo twina the new artist. Gex. Gikonyore. Mereka Mbonde ni agoka kuo. Mbonde ni agakorwo kuo. Mereka Rwimbo ni agakorwo kuo. Rwimbo muku ni agakorwo kuo. Mere wa Karindi ni agakorwo kuo. Mere Mutavania, Kemiti wa Gitau Twakorwo na mundu gwitwa referee mwenyewe.
Jeremiah Kimani, Joy wa Macharia, Muhia ni agakorwo kuo, DJ Mac George Msapere, ni agakorwo kuo, MC Jonato Gikonyo, ona Gikonyore mwene ni agakorwo etagwo Gikuyu night, Gikuyu festival na mwagoci ugakorwo kiambiriria kuma thaa 9 ni tondu Mwegangaro show igakorwo live ya Inoro TV rabagire thaa 10 tusemanye na Kardeno itagwo Jonato, tusemanye na Says the Fiesta DJ Smiles nona ginya DJ Covenant ni agakorwo kuo. Wow, turariha free of charge. Free of fata ni gukinya, fata ni ukinye. Sound system iri igakorwo ku, stage and lighting Karaiko master gathe wa Jeri agakorwo kuo, Wanjiru wa Waya wa Kiarutara wa Weru ndigukua, Dennis Mutara ndani ya nyumba, Ngethe Steve Jeruthika ana Shirwani ni wa Weru ni wa Thithino kana ni wa ni wecio ni wa Weru ndaugire ndika ni wecio no ni tebero ndigukua ni ngutura moyo ucaca ucio no James Wanyoike James Wanyoike this Friday hau niho turorete muthikiriria ku niguo turacemania ithuothe timu ya Thiririka, timu ya Hagaria, sisi wote na riu ni undu wa kindu andu mangigirira kou metha-ini kamuhuko gaku kagireri itakuwa sawa. Ni andu matigeguthuka haria Changamkia Chris riu gwa Changamkia Chris muthikiriria turagutwara buruguto tondu turenda utuga na ciringi ingi nenge ciringi 10,000 ici muthikiriria uratugwo ni undu wa Inoro FM. Tugubange na Christmas, tugubange na weekend, aikonyo kwenda kuinukia ciana ndiramenya kwambiriria ku nduingire gwa Changamkia Chris. Gwatangamkia Chris uratugwo na ciringi ingi nenge ciringi 10,000 wira waku no kurika mwena ucio na gucokia ciuria icio huthu muno urorio ciegemainie na Inoro FM. For example no urio atiriri kwa Inoro ri no umemerekagia murevi number 1 mere ti hau aya kwenda watohe option cia gucagura kwenda watohe option cia gucagura kana wa Karende kiu ni gigutukania muthikiriria no mane atiri nege konyore kiu gitingiria ni kiaritoa ora kendo aregia kiuria ke muthikiriria ndo kaigue nikera vile kogoro kidogo muthikiriria nageria ciuria nditu thikiriria no uria atiriri Inoro FM no wiyohaga kiremba number 1 Gikonyore kana karwimbo you see thiri ni gucokia ciuria nyingi urio kia mbere urio gia kere cokia niguo tukiheana mbeca ici ciringi ingi nenge ciringi 10,000 wakorwo wina munyaka ukorwo we niwe tugwitira mbeca ici thimu-ini yaku hura namba ino *236 *2 hash *236 *2 hash iyo uguo tu wacokia uria wacokia cie nyingi na ciuria ni huthu titakiu gia gucagura Karende na Gikonyore ni huthu wacokia uria wacokia nyingi ukorwo wina mieke ya kwihotanira ciringi 10,000 tukirikireria ithaa riri ringi mwageithio ni riri ni Justin Kenywa arabia kundu gwitagwo Thiva Mwea Kirinyaga County. Ni twageithika sana. Mwageithio ni ndagitari Kamau wa Lanet. Ni twageithika. Na ni mwageithio ni mundu witagwo Kariuki Mucovi wa Gathambi. Na ni wageithio ni Joy wa Macharia. Ni ndageithika sana. Na ni wageithio ni John Magi. Na ni wageithio ni riri ni Irungu wa Kirere. Na Munjiristi original wa Subukia. Honorable Safina Kenya Jui, Michael Jogu wa Kefiregwe, Mirimbiri asante sana, MC Jimmy Washege na wapenda sana, Merry Christmas Inoro, etagwo Jathimana guku Rubiza Flyover no Inoro. Bas. Sawa? Na mwena ucio wa online je kura andu aingi muno no tugicokereria twambe tuthie kuria kwa Gikuyu niguo tugicokereria tuke nao tuhituke nao wega. In the meantime guku ni kwa Inoro gitagwo Wakaresh, gitagwo Kamode, nigitwo Gikonyore kana Gex kana GK. Ndina kiero GK uraheirwo ni Auntie Jemima asa toka baby kabibi toka le
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbariambu. Gĩkũyũ tũtiagomana rĩngĩ. Ĩni gũkũ gwaitu ĩni twakora mwathia akĩrĩ nĩguo ta wĩtambũrũkie nĩgetha ndikerwo atĩrĩrĩ ĩkandehire mũrũ wa nyina na mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Makungu wa Ngugi acio nĩwe Makungu Irũngũ wa Ngugi mũithaga wa mbarĩ ya Thuo nyũmba ya Kĩthinge mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa nĩguo Gĩthaku nĩ gĩa Gaturu mũndũ wa rika rĩa Maina kuma kũrĩa Roko 6 nĩguo Kahumbu kũrĩa Kĩgumo metumi ndigi magũrũ tondũ rĩu tũkĩrĩ mweri-inĩ ũyũ wa Mambura-rĩ na nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa ũrĩa andũ meharagĩria tondũ ciana cia thikũ ici-rĩ itĩka nĩ kwarĩ gũikia ndorothi itioĩ ta nĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ rĩu andũ-rĩ ti hĩndĩ rĩu marakĩenda kũrĩa na kũgũra nguo njerũ na atumia mamene athuri matinagũrĩrwo nguo nĩ ũndũ wa mathigũkũ maya goko ĩni nĩ ciũmba igũraga atĩa kana arĩa marahikanirie hwaĩ no ti ithuĩ tũtikũgũra ithuĩ mũndũ nĩ ahũre ciake wega ahũre bathi na rĩmwe ikare karĩ gani nĩguo ni ũtakĩrĩ kũmuhora muha gũtirĩ kwĩhakanĩra tũrehakanĩra wehakanĩra ũkĩrĩkia ithe kwanja ti ũbatiĩ gũkũrĩha nĩguo nĩ gũkũrĩa ndukũ icio ciothe andũ iga ndũrĩ o mũthenya nne nawe ũkaiga ke na rĩu ningĩ njeci ũmũciarĩire ĩkarahũka na ciondo ciao itiũraga akanjia kuoya ciendo acio ake agĩkagĩra kĩondo gĩake ndarakwa nĩ mamũhe na no ũramũhe nĩguo ũguo nĩ abatiĩ kũrĩa contract ĩyo ũguo rĩu Kamonde tondũ nĩ arerutanĩria mũno nĩgetha agũre nguo we no agũre kandũ ta Kamonde na Mwathi na Karwĩmbo na Njũgũna acio othe matithiĩ na mbere kũgũra ni tondũ nĩ hĩndĩ no niĩ wa Ndũng'ũ ahũre ciake bathi mũtumia anaruithia kana ahikithie rĩu macio mangĩ nĩ make no ndiriga ndũkagũre aca mũsurprise rĩmwe na rĩmwe na ndũgagĩtue ningĩ ndũgũkĩgũra no ti atĩ nĩ arenda nĩ wobange ũkamwe na ndirĩgĩte gũthima gakuo nĩguo kana gacure akatika fashion karĩa nyendaga we mwenyewe watua na itua rĩaku no tiwe mwenyewe akorwo akũbangĩire budget kana akwĩre aca tondũ muonete mĩaka 40 thigũkũ ici nĩ cia combo wa Kamũtuorogi kana nĩ ona ithuĩ witũ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twa celebrate twakenagĩra nĩ mahinda maya twagĩa na mũthamaki mwerũ Gĩkũyũ-inĩ kana irua rĩa ruo kana gwaciarwo kana kwagĩa na kĩmera kĩega kana gĩkeno kĩnene ta twara twaciarwo tũingĩ wona kairi kau nĩ yaciarire twara tũingĩ mũno kana kĩũhiki maingĩ kĩũndũ kana anake aitũ nĩ mataha indo na matinakua nĩ matũrehere ng'ombe na mbũri nyingĩ kana o kĩmera nĩ kĩagĩra wega kwanja ta mwĩrĩ ũngĩingĩhire kana njahĩ ndũtige ithuĩ tũtiakorwo na maũndũ macio bata nĩ kĩmera kĩagĩre ũngĩ wothe nĩ wacombaga Kamũtuorogi na kĩa mũgeni gĩtigiakaga ona makĩrĩ gũtuaga ngombo ya mĩtugo yake na ndũngĩmenya ũhoro ũcio nĩ ũhoro tondũ ũngĩkĩrora matukũ maya tũrĩ andũ nĩ meharagĩrĩria mũno na nĩ gũtuĩkaga atĩ ndirikana andũ makĩrĩ na tũbeca no nĩ nyonaga andũ mũndũ aigĩte tũbeca na ũrĩa ũtarĩ agatuĩka rĩu nĩ aramenwo nĩ andũ a mũciĩ wake arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno na hĩndĩ ĩyo maramũmena nĩ tondũ atĩ we nĩ arega kũmahumba thigũkũ ĩno ona cabaci nĩ menenagĩrwo
Ocio nĩ ũrimũ. Tondũ twatũirwo nĩ njahĩ na marigũ na mĩkimo. Na no twatũraga na tũkanũra na tũgakũra. Mangĩ moka na ageni. Tondũ nguo rĩ, nguo ti cio muoyo. Acha. No wĩkĩre nguo na ũcoke ũkue. Na kana wĩkĩre nguo na ũkorwo wĩ mũrwaru. Nĩguo. Kana ũgĩkorwo nguo na wĩna thĩna. Nguo ti cio mũndũ. Tondũ mũndũ nĩ avitagwo nĩ nguo ya mũtumba. Ona mũthĩni. Ocio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wangu gene wetu nake studio General FM. Ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nende kamwe shabuno nie. Kirogwa taira. Kirotherema. Ucio nĩguo ũndũire witũ. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Therereka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Therereka. Thaa thita muthikiririe tigetie ndagika 18 muci wa tuginotana Inoro FM kiria tureka ndagika ici 12 ni gwikinye thaa thita ndathie kuria gwa *236 *2 hash ogwo peke yake *236 gwetagwo gwatangamkia Krisi kurika mwena ucio muthikiriria icio ni mbeca cietereire ikinyie mwena waku *236 *2 hasha ukoria ciuria huthu muno ciegemainie na umemerekia wa Inoro FM atare ndagika reke tugucanjamure na Krisi onawe wigue muzuri. Yes. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hende ciothe. Yesu nene wake oroka. Na njira ya Maria. Keto thake ruru nĩũndũ wa Christmas. Merry Christmas amuthikĩrĩria witũ.
Aya metagwo Catholic Diocese of Nyahururu. Rwetagwo urathi wa Isaia. Roni rwegane rwa Christmas. Muhonokia nde muciare thaa ithano. Inandeka 47 kana thaa thitetigĩtie ndagĩka 10. In fact na 12 rĩu. Na asante sana nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inoro FM seseni yaku kuna. Yes. Ni murageithio muno. Nona kũrĩa gwa tutu 989. Kwĩna andũ aingĩ muno makinyĩte mwena ũcio. Kũhora wa Mũya. Amewasalimia sana. Ni mwageithio nĩ rĩrĩ. Ate Laura. Hebu sema Laura. Laura. Ti Laura. Laura. Uhoro wa mbura. Laura. Nĩ ndũ ĩraurire. Sawa Kemue. Ara ni wakwa ira. Oh, Laura. Hey, tutigwe ko ndungi guku riu ni nemirwo ni kuga. No. Laura. Uga maita matano. Laura. Ugo. Ugo ta kugucia la. Ona wakareni akuga Laura. Ni arajuga ikomi. Laura. Uga Laura maita matano. Laura. Maigwai. Tauga. Laura. O arauga Laura. Acha. Ndakorire uge Laura. Ndakorire uge huthu. Niki Laura. Thikiriria. Aba tiga twabe tumenye niki eka. Auga ni amwendete. Tumwendete ona. Ona ithe tumwendete. Ndio ndakorire uge ya mwisho. Fish si shida osha uso na shampoo. Gordon ni rekodi eno. Apotige. Gordon ni rekodi eno. Naigwa kinya kio reu. Apotige. Osha uso. Gordon rekodi eno. Uga uso. Gordon rekodi eno. Gordon kira gaka. Nikali kwa kira. Oh, sawa. Uga atiriri kamodo. Fish uga ni sawa? Ne tongue twister. Fish si shida osha uso na shampoo. Fish si shida osha uso. So kara dege fish si shida osha uso na shampoo. Uga digetia fish si shida osha uso na shampoo. Osha. Yes, ugo wo. Fish si shida osha uso na shampoo. Fish si shida osha uso na shampoo. Uga na yenya. Fish si shida osha uso na shampoo. Fish si shida osha uso na shampoo. So na yenya doka kimwe. Yo ndamenya riu ningi murenda. Uga kimwe kimwe. Kahora ta nderitu wa ihura. Doka kimwe. Fish si shida osha uso na shampoo. Fish si shida osha uso na shampoo. Fish si shida osha uso na shampoo. Wakaredeuga. Wakaredeuga. Fish si shida osha uso na shampoo. Fish si shida osha uso na shampoo. Fish si shida osha. Tuhanania nake wakarede. Nake tuhanania nake ithuĩ twĩ mabengo. Relax. Acha niseme. Siko serious. Acha niseme sasa. Fish si ni ithuĩ twĩ wathe. Waginya fish. Ithuĩ tugaga thiro. Fish si shida osha uso na shampoo. Chokera wega. Fish si shida osha uso na shampoo.
Riu ni wahota. Wauga uco. Aca ndauga wega. Kamonde uga we. Uga rĩngĩ. Fish si shida, osha uso na shampoo. Esther. Kamonde uga. Ndingĩcokera nĩ njugire. Cokera. Nĩ njugire. Ndukiuge. Fish si shida. Fish si shida, osha uso na shampoo. Sawa. Thikĩrĩria Sami K gũkũ. Turoka kũgoca. Agarĩrĩra boto ririkanie kĩrĩ. Agarĩrĩra boto tware kũrĩa gwake yu. Ugarĩa mũico. Mwendete ng'wa. Fish si shida, osha uso na shampoo. Finally. Nĩ ngoragwo njũĩ maũndũ. Ũkarĩte. Like. Ũnjaragĩri rĩu twambirie kuga Laura. Muona hau nĩ ndahota. Mwandehera tongue twister. Ndehera ũndũ ũngĩ. We master. Ya bai mũndũ tũgũthũkie kũrĩa rĩrĩ wakarĩte. KU kũrĩa gwa KU. Nĩgetha andũ arĩa mena mũrimũ wa nĩguo mũndũ wa IT akorwo abanga rĩrĩ. Sami K tũkĩrĩkia mohoro ma thaa thita rĩ. Tũthiĩ tũrĩte kĩgoco rĩu wega nĩ ũndũ wa kũkaribisha mũndũ wa Christmas. In the meantime ũthikĩrĩria the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital KUTRH magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ mũthikĩrĩria wambĩrĩirie o December 21 no gũthiĩ na mbere kana o December tarĩki 1 ũthiĩ na mbere nginya December tarĩki 21 no gathiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno wĩke atĩa? Ũmenyithio cio mũrigainie. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 5:54 kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 6 peke yake. Kũrĩa nakuo kwa Wingo nĩ njĩra hũthũ thũrime na matereba mena ũigĩrĩrĩki ya ũkui na nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ yaku na Wingo hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara kũguthũkia twana twaku handũ wĩna tũmĩrigo twaku ũrabatara gũtwarĩrwo handũ nĩ ũrabatara hihi gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũrabatara gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege na nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna mũndũ ũngĩ gũtwarithia wega rĩu ũrĩ harĩa ũngĩonera mũndũ ũcio ndereba mwega ndereba ũtegũthiĩ agĩkũgũthithagia ndereba ũtegũthũkangia tũindo twaku no kwa Wingo ũkũmĩruta kuoya thimũ yaku guthũka harĩ ha Play Store kana ha App Store ũdownload Wingo na register kana no ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 na bĩokorwo gĩkuona ũcamba Wingo let's go. Ndagĩka tũratara tũkũnengere mbeca ciaku cia Changamkia Chrissy ici nĩ gũtuka nĩ ũndũ wa kwenda inoro kũrĩmenya wega na kũrĩithĩrania ciringi 10,000 nĩcietereire thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236*2 na nĩ wageithio nĩ kana nĩ mwageithio nĩ Chairman Mũcina Wakiu Mr. Water nĩ twageithĩka nĩ mũtambo-inĩ konyorokĩte wega yaramenya arĩ tũgũtwara I've met him he's a good man ndakũhũrĩire tũthiĩ ũkĩrega wathiaga Mwea nĩkĩo twagwĩtaga agũbanga kana gũbanga wĩra giri ngai Cash yekonyore ate cash kana Kũrĩa. kana cash rũrũkia Uma tũrathikũ mwenau nete moigaga na tonua thĩinĩ wa ngoro ciao maiyũirwo nĩ muku na kanitha matiagaga mothi-inĩ marutaga rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tonua na ciĩko itirakĩonania twĩkai ta mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke
wa Jesu nĩ mũhonokia Nyaine we waigire atĩ ndakenagio nĩ irimũ honoka kũrwo biũ no munywo na mĩri ũcoke ũkĩribaribu andũ athundũke waganu rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke ona andũ mangĩgĩkena nĩ ũrĩa nyoroketie wĩira Ngai atarĩ thĩinĩ waku menya mothe no matũ ati ũhoro nĩ kwerirwo kũrĩ matwaraga rĩngĩ makariganĩrwo mũndũ akarĩhwo nĩ wĩra wake rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke mũthenya ũcio wa mwathani ndũrĩ hingo tagakinya ũkagũcagũrania ngano hamwe na thawani ũgakorwo na gĩkeno kĩa arĩa mamwathĩkagĩra ũgakorwo na kĩrĩro kĩa arĩa mamũregire rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke akorwo wĩ mũhonoku tiga thiritũ na rĩhia na watu wa kũhunjia ũhoro ũhunjia ũte gwĩtigĩra ndũkamakio nĩ andũ arĩa moigaga nĩ wakĩgire menya we ũnokĩhonoka mũcukani ndakenire rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke rekei ciĩko cionanie kũna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthombo nĩ aregi ahoro yo wa muoyo na nĩguo magarũrũke Thank you. Etagwo Dennis Mutara rũrũ etagwo honokio tũraigĩra gĩthaa kĩa afternoon gĩthaa kĩa mũico gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩkĩ tũroka mũthikĩrĩria twathiĩ thĩinĩ wa kĩgoco na tũratongorio nĩ Apostle Sammy K nĩguo wĩtĩkie Christmas ĩ haha ha nĩ request tũgũthaka nayo 22989 rwĩmbo ruothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩthikĩrĩria no rũkorwo rwĩ rwa Sammy K kana rũkorwo rwĩ rwa kĩgoco tũkũrũina moja kwa moja na rĩu no tũkwĩre na njĩra njega tũtegwĩtigĩra tũkwĩra Merry Christmas to you mũthikĩrĩria witũ mũthikĩrĩria wa Mzerere mũthikĩrĩria wa Thĩrĩrĩka Kenya na kũraya na Kenya Happy Holidays Happy holiday. Etha thita gũtukire ekonyore aranjĩra tũgeithie wacuka wa mũcendo amonaga nĩ thaa thita mbotige gũka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mĩaraho mĩega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ciĩko cia ũici wa nduthi nĩ ciĩhĩrĩirie mũno kũrĩa taũni-inĩ ya Moro na Ikuru, kũrĩa kibikibi itanyihĩire 4 ciĩtwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũthiru. Arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko ici moigĩte arĩa maratabania wĩkinaĩ ũcio maramahithũkĩra mathaa-inĩ ma mũthenya hamwe na ũtukũ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Joeli Kimani wa Njũgũna, nake agatũrehera riboti ĩno. Ciĩko cia wĩici wa nduthi taũni-inĩ ya Moro na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ndeto ĩrĩa itumũrĩte wagagu gatagatĩ-inĩ ka ene nduthi na atwarithia a bodaboda. Ninakemea sana mambo ya kutokuwa na usalama hapa Moro kwa sababu pikipiki zetu zimeanza kutolewa mpaka ndani ya plot, zinaibiwa kiholela. Hata mtu wote akipaki motorbike mahali popote unakuta kwamba imeshaibiwa mna ni mchana. Mweri ũyũ tũrĩ wa December sasa ndia nduthi nyene ciĩtwo gũkũ taũni na tukarigo irayo na njĩra ĩrĩkũ. Koguo no twĩhoe thirikari ĩtongoretio nĩ our OCS agĩrĩire gũtũteithĩrĩria harĩa tũgwĩka twota gũkinyĩra nduthi cirahota kũiywo na tũmenye arĩa maratũiya nĩa. Taũni-inĩ ya Moro tũcemanĩtie na Moses Kanja hamwe na Sylvester Nyakundi marĩ na kĩeha na wagagu thutha wa nduthi ciao kũiywo mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Nduthi ya Kanja ĩkĩiywo thutha wake gũtonya nduka-inĩ, gũkũ nayo ya Sylvester ĩkĩrutwo mũciĩ-inĩ gwake mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ĩrĩga kũiywo kiumia, kũingĩra nduka-inĩ paki gucoka ndiakorire nduthi na irathi na ndironeka. Turahoya tu tuteithio na ingioneka no tucokie ngatho muno. Kufika usiku ni venye niliingia kwa plot kitu saa 4:30 kilegea saa 5 nikabaki motorbike kwa plot, nikafunga gate yangu kawaida, nikaingia kwa nyumba tukakaa na familia. Kufika usiku kitu saa 6 nikatoka nje nikaangalia motorbike yangu bado iko salama, nikarudi nikalala. Asubuhi kuamka asubuhi saa 12:30 kujitayarisha niende kazi kuvaa ma jacket, nikapata gate ishafunguliwa, motorbike hakuna. Area ya matarĩirie mageria mao ma gwethana na nduthi ciao makoretwo makiringa ihiga kuona gukinyiria riu matihotete kumenya arĩa maire nduthi ciao. Hiyo motorbike nimejaribu kutafuta hii molo yote, nikaenda mpaka Nakuru, motorbike ionekani, Njoro, kila station zote, police station nikaingia nikaambiwa motorbike kama hiyo hakuna. So nashindwa hii motorbike wakati iliibiwa iliangaliwa barabara gani? Eno nduthi nĩyo guoko gwakwa na nĩyo magũrũ makwa na nĩyo ĩndeithĩtie wĩra wakwa wothe. Rĩu njiĩtwo nduthi ta ĩyo nĩ hathara mũno harĩ niĩ, nĩtanyunĩtwo moko maya na mũgongo kaiywo wakwa. Arũgamĩrĩri a atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Moro morĩtie atwarithia a nduthi gũkorwo marĩ maitho ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura, gũkũ makĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere wĩici ũyũ. Si tukipata umetuimbia pikipiki yetu, si ulikuwa unataka kutunuliza zero na tulikuwa tumetoka zero. Si tuna make sure tumemalizania hapo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na kuonya Ndarwa, gavana Kerie Badilisha nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ kũgacĩrithia barabara cia matũra marĩa marĩ wodi-inĩ ya Gathara. Kũrĩa mwena wa Kinangofu aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui arĩa maragomanĩte taũni-inĩ ya Engineer. Ndũmĩrĩri-inĩ yao atwarithia cia nduthi nĩ maroria thirikari ya bũrũri ĩkorwo ĩtekunĩra maitho ene rori cia gũkua mĩgogo harĩa makoretwo makĩrehe hathara ya mĩtino barabara-inĩ ya kuma kũu Engineer gũthiĩ kũrĩa mwena wa Njabi-inĩ. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Akiaria thutha wa gũcemania na ahũri biacara rũhonge-inĩ rwa nduthi mwena wa Engineer kanitha-inĩ wa ACK, gavana Badilisha augĩte kwanjĩrĩria kiumia gĩũkĩte nĩ agũtigĩrĩra barabara ciothe iria thũkangu wodi-inĩ ya Gathara nĩ ciathondekwo. Ithuĩ twetereire mũgũnda ũcio ũke, warĩkia gũka nĩguo mũkamenya Badilisha nũ, tondũ maugaga atĩ ndiũĩ rĩu ha. Mbeca cia mbere cia gũiga hau 500,000 nĩithuĩ tũkaruta twĩna mũndũ wĩtwo mwaka wa gĩcoke na kamwana. Ona atwarithia a nduthi nĩ makaĩte na njĩra nene nĩ ũndũ wa barabara cia matũra-inĩ gũkorwo cigĩthũkangio, makĩria mũno nĩ marori manene marĩa makoretwo makiumĩria mĩgogo kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte ya Nyandarua. Gũkũ rĩu makĩenda marori mau makorwo makĩongererwo igoti rĩrĩa marĩhagio, kuona thutha wa kumĩria mĩgogo matigaga barabara cithũkangu na cigacoka kuoya ihinda iraya cingĩgathondekwo. No bado tũrĩ arakaru tondũ bara ĩno ya Engineer ĩkoretwo ĩkĩgerwo
tũrorerwo nĩ marori maya marakua mĩtĩ maratũthũkĩria mũtitũ witũ nĩ maratũragĩire anake harĩa Njabi-inĩ na maroraga anake angĩ harĩa Ndinda anake atatũ marorwo nĩ mĩoyo yao mwanake wa mĩaka 22 agĩkua ũcio nĩ mwanake mũnini aroragirwo nĩ rori ya mĩtĩ ũguo mangĩtũrorera matũtige gũtetemera mĩtĩ tondũ mĩtĩ ĩno rĩ nĩyo ũtonga witũ wa Nyandarua no tũrorerwo hau tondũ na andũ marori mane makoretwo makĩhatĩka andũ a nduthi na tarĩu ihinda rĩtarĩ kũraihu he mũndũ wa nduthi ũroragĩirwo harĩa cobe na ũndũ ũcio ndũrokaga ũguo no advance ũndũ ũcio njuge tũrorerwo handũ hau na tũngĩrorerwo nĩ tũkugua tũkenete tondũ nduthi thĩinĩ wa sector ya transport ona tarĩu ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ bara tũtitaraga ngari nyingĩ mũno ta nduthi ũguo nĩ teithagia nginya thirikari kuona revenue aroka gũkuhĩrĩirie biũ we ũkorĩra kũrĩa mũtaro-inĩ ithuĩ tũngĩhoya mũndũ arute wĩra na gĩtĩo na he gĩtĩo mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũtirihĩre kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa nakuo ahũri biacara arĩa mendagia nyeki kana mahuti ma mũcere thikimu-inĩ ya Mwea nĩ matetete igũrũ rĩa kĩrĩa maroiga nĩ gũkorwo makinyamario nĩ maabitha rũhonge rwa kũramata barabara nene Kenha makaya mao magĩũka thutha wa andũ anana gatagatĩ-inĩ kao gũikio ngono hwaĩ makiumĩria mahuti macio barabara-inĩ ya Mũtithi gũthiĩ Kandongu. Moigĩte maabitha Kenha makoretwo makĩnyitanĩra na thigari kũmanyamaria na makanyita rori iria mahũthagĩra harĩ ũkui wa nyeki ĩyo. Marĩtwa njĩtagwo Jeremia Kĩbico anyitirwo gũkinya barabara ĩno ya rami kuma mũgũnda tuthiĩte gwetha parking harĩa tũngĩkoma gũthĩnio biũ na nĩkĩo macoete kũũka nginya hwaĩ-inĩ mathaa matagĩrĩire tondũ ũngĩaga kũnyitirwo mũgũnda twoka tũkarũgamio atĩ nĩ mathaa na twagĩkorwo twabokera harĩ tũkũthiĩ ngari marairora mathaa ma mũthenya magoka tu ũtukũ ikiumĩra tondũ no ũkũhutia rami rĩu kĩhoto kĩrĩa menakĩo maroiga atĩ rami yakĩtwo nĩ thirikari na no nginya thirikari ĩgitĩre indo cia ithuĩ tũgĩkoma mũgũnda na nĩmo matwarĩte ngari icio macitwara ta station Wang'uru rĩu tũrenda gũthiĩ kũmenya Wang'uru nĩ igoti rĩu ngari iranyitirwo mũgũnda ikiuma gũthiĩ parking tũmenye ĩyo nĩ seria ĩrĩkũ ĩrathondekirwo na yumĩte ku. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kũhanda thaa 7 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Andũ a nyũmba
ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inooro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inooro TV na Inooro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tũninaga cai mbere ya kũnina mũgate? Cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona nĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Thaa cigana? Thaa thita. Yes, ina dakika cigana? Ina dakika 11. Ni hau. Tathaka kido? Bado eno ni Citizen OB. Turathondeka 1212 niguo thutha wa kahinda gatari kuraya in the next dakika 3 uguo tukurehere Apostle Sami K egũkũ tiari andũ a technical nio mareka 1212 niguo tugoshe na manama tuigue mundu wa Christmas wokora kwagĩrĩire na manama muthikĩrĩria rĩu meciria maitũ makorwo metiari kwamũkĩra mũthamaki. Yes. No mbere ndaya reke tũgũtware kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital nĩ thibitarĩ ya KUTRRH magĩteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. No ũthũrimi ũyũ wambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 ũthiĩ na mbere nginyagia Dithemba tarĩki 21 na ũkahanĩka thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ. Avia gutoreka. Nĩ kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ
Mumerore. Ginya thaa cigana? Ginya thaa 10 cia hwaini. Yes, ai. Waigua ndũmĩrĩri na mũthikĩrĩria. Korwo kĩmenyithia ũcio ũngĩ na tũgane nĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County na ũrĩkane ũthũrimio tete wa mũikari wa Kiambu. Gũtirĩ handũ ũtangiuma na ũingĩre thĩinĩ wa either level 3 kana level 4 thibitarĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu na ũkorwo gĩthũrimwo na ndũgwĩtio ona ciringi ona ĩmwe. Yes, not a single shilling. Tagwo witagwo thibitarĩ wa the KUTRH. Yes. Na kĩndũ kĩreke na niĩ bange mũruti wĩra wa thirikari na Maimobi. Ĩni nĩgetha ũngĩkorwo rĩu nĩ ũrakorwo ũgĩbatara mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩa kũrĩa kĩmbeca rĩa hinahi umenye kũrĩa ũngĩteithĩkĩra we bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ũrabatara o gũkorwo na Maimobi nĩ ũndũ mwerũ ũkĩte wa gũtangĩkĩra wa gũkũhe mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩa kũrĩa kĩmbeca na nĩ irarengwo marĩhi ma ngomba yaku magakorwo me marĩhũthie mũno nĩ tondũ irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũgũkorwo ũrũmĩrĩire. Ũgwĩka atĩa? Oya thimũ yaku ũhinye star 531 hash wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka o 2 tu na mbeca igakorwo ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku thutha wa mathaa 24. Ũngĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe either wĩ DCI either wĩ AP we GSU bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari Maimobi nĩ ĩragũtangĩkĩra. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe either nĩ mũthenya mathaa-inĩ ma ũtukũ weekend mathaa ma public holiday onokorwo mĩthenya ya public holiday onokorwo nĩ ta thigũkũ ya Christmas ũguo nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi. Maimobi quick cash bila drama uko sorted. Githaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ kĩa mbeca gwĩtagwo kwa Changamkia Krisi rĩu ndeka tũratara in the next ndeka 20 ũguo tũkũhũra thimũ ha mũthikĩrĩria tũgwetere mbeca ciringi nenge ciringi 10,000 we itemi rĩaku na kũrika kũrĩa kwa thimũ yaku ũhũre na beno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ũkũrio ciũria hũthũ mũno, ciũria cigĩmainie na Ino FM, umemerekia wayo, tabarĩra ciayo, wacokire kwagĩrĩire, ũkanengerwo point igana rĩmwe, cokia gĩa kerĩ, cokia gĩa gatatũ, tondũ hathiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ. In fact, mũndũ ũrĩa acoketie ciũria nyingĩ thaa ici. Ndiamenya nĩkĩ andũ matarĩ na roho ũguo. Ena ciũria ithatũ. Ũngĩambĩrĩria thaa ici uge we mũndũ ũcio nĩ ũkũng'ang'ana nake. Ũkorwo we nĩwe tũgwĩtĩra ciringi nenge ciringi 10,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno. Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash oguo peke yake. Na nĩũrageithio nĩ rĩrĩ. Yes. Nĩrecho Jenga from Iraq Baghdad. Nimesalimika sana. Ajiretereire Sami K. Onawe nĩ wageithio nĩ mwarimũ teacher. Onake mũtambo-inĩ. Nĩndageithĩka sana. Na Rusha Mwangi nĩ my brother in law. Thank you. Yanjĩra ngũgeithio nake. Nake etereire kĩgoco. Onawe nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Kanyaka ndeto kuma metumi ndigi magũrũ wa mbui wa Mwangi. Nĩndageithĩka sana. Mbũrũ matigari arauga kũndũ gwĩtagwo Nyeri County metereire Sami K Apostle. Irago wa Famco mwena wa Sagana arauga kũndũ gwĩtagwo Sagana metereire Sami K. Na mũndũ gwĩtwo Olivia Kefas. Thank you. Onake etereire rwĩmbo tu. Esther Karanja wa Roiro gwa Kairũrĩ arauga ageithirio Gĩkonyore nake Sami K aigue a very welcome. Yes, hau nĩ hega. Na nĩũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Yes. Jathiman wa kũrĩa flyover mwena wa Rubies. Yes. Asante sana Jathiman. Tũgwĩka atĩa ndiramenya nĩkĩ mwena wa technical. Tuko sawa? I don't know. Na huku tuko on. Hebu piga. Inakuja huku, imeenda huko direct. Hapo iko. Imeenda kwa speaker direct, haijakuja kwa mixer. Hauna moto inaira ithuĩ. Ndĩnoka kwĩ mixer athiĩ speaker-inĩ. No ĩkore warĩti ndagĩka ithano wĩ off ya. Sami no ainĩire wa Karĩndĩ, ainĩre Ciro wa Goco, ainĩre Mbũgua. In the meantime reke tũrĩkie ũhoro wa KU itigwo kamũira maikĩtie mwena wa mixer. Tondũ thaa ici speaker-inĩ theri. Tũthiĩ kwĩra thibitarĩ-inĩ wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital nĩ hakinya ndamĩigua.
rĩrĩ. Twende kazi ya. Bas. Tugukorwo na Apostle Sami K ndagĩka ta 30 gwa gĩthaa-inĩ gĩkĩ mbere ndereke tũrĩkie ũhoro wa The Kenyatta Teaching Referral, The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital magĩteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwetera we mũthikĩria wa Inooro FM ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ wambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 ũthiĩ na mbere nginyagia Dithemba tarĩki 21 nĩ thikũ tũratara na ũririkane ũthũrimi ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa Kiambu County kuma thaa 2:30 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwainĩ. Kansa ĩkĩmenyekana tene nĩ ĩkoragwo ĩkĩrigitĩka. Waigua ndũmĩrĩri ĩno korwo ũkĩmenyithia ũcio ũngĩ nĩguo tũnyitanĩre harĩ kũrũa na mbara ya mũrimũ wa kansa. Ũtungatĩri. How are you? Oh, sorry. Taria. Yes. Kuhana atia? Niko wega muno. Karibu. Asante sana. Na ndatũthiĩ rwĩmbo-inĩ tondũ na ndagĩka ta 30 ũguo ithiĩte mũno. Nĩ njega. Nĩguo tũkorwo twagoca mũthikĩrĩria aigue rĩu twaingĩra thĩinĩ wa mwĩndĩ wa Christmas. Geithia mũthikĩrĩria witũ. Ngakũgeithia mũno we mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũratũthikĩrĩria na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Apostle Sami K na ndoka nĩgetha twambararie Ngai. Very good. Na harĩa hothe mũndũ arĩ Merry Christmas. Thank you. Yes. Asante sana. Aigua kũingĩha Ngai gũkũ studio. Andũ marefe. Nĩ ndĩ moka gũkũgĩra. Mene nĩ warĩkia. Ngai amwe mũrathime tondũ wa gũkorwo twaina. Karibu Sami K. Aya nĩ magũbangwo. Nĩ ũkwenda mongerereke? Ĩnĩ megũbangwo tondũ ĩno nĩyo bandi yakwa. Oh. No nĩyo team yakwa. Ĩtagwo Ken. Ĩtagwo Jimmy. Rĩu mabati kuga nĩ wĩhia wao. Nĩ hĩndĩ marakinya. Tũgwĩka atĩa? Wendi waku nĩ ũrĩkũ? No keyboard ĩyo gwĩkĩrwo getha tũini ũrĩa ĩno nayo iyo ĩ sawa. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ o mena stand yes mena stand mũtigĩkĩrage nĩguo Sami ainage nene mwe. In the meantime na inyuĩ mwena wanyu mũkorwo muongerereka si ndio? Very good. Ken ndikana ũgũka haha badia nita president gũkinya nĩ mwaki mauma wa mburu amuonekana aya nĩ ngũ nĩ mwaki nĩ Ngai matikũrio Tungata wa Ngai ndũngĩnegena. No nginya wario ũhoreire ũguo. Karibu tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ndagĩka tondũ nĩ njũti na ndagĩka nyingĩ. Ken nĩ rĩkũ yo rĩu yatũgia ũguo ng'oro twende kazi Thank you. Haraka. Rũrũ nĩ rũgano rwakwa wakũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya ndĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ndĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngekĩrwo wĩira kanua. Rũrũ nĩ rũgano rwakwa
gakwa kũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya thĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ndĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngekĩrwo wĩira kanua kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira wa tene kaga njire nĩturanaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira wa tene kaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ndaneingĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao kona gũtirĩ Ngai oria baba nĩ nginya rĩ gũtũra nja ya itũra ndonaga mũthenya wake oria rĩu gwake nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira wa tene kaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩ gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira wa tene kaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega no tugi-inĩ nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi-inĩ nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega no tugi-inĩ nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi-inĩ nĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho tuge Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho
Jesu niwe itho, Jesu niwe itho, Jesu niwe itho yakwa, Jesu niwe itho, Jesu niwe itho yakwa, Jesu niwe itho, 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 Jesu niwe itho yakwa, Jesu niwe itho, oiga Jesu niwe itho yakwa, Jesu niwe itho yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ohore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mamĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, ũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ũtimũĩma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Cheza solo. Cheza solo, solo, solo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ, tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ.
Roregete kuhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo roregete mũndũ akenyarara na wenda muoyo wake nĩ ũhithaga kaũhonokia mĩtino ya muoyo ũyũ ũrĩa rorete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo roregete ũthingu akenyarara na wenda muoyo wake nĩ ũhithaga kaũhonokia mĩtino ya muoyo ũyũ rorete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo roregete ũthingu akenyarara na wenda muoyo wake nĩ ũhithaga kaũhonokia mĩtino ya muoyo ũyũ twende tu maũndũ mekwagĩrĩra mũno mũno Nocio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ angĩrenda yake kĩara takataka-inĩ ũguo nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika makerera mĩtino ona gĩkuũ nocio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ angĩrenda yake kĩara takataka-inĩ ũguo nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika makerera mĩtino ona gĩkuũ ũrĩa ũregete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo rorete ũthingu akenyarara na wenda muoyo wake nĩ ũhithaga kaũhonokia mĩtino ya muoyo ũyũ ũrĩa rorete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena nakĩo rorete ũthingu akenyarara na wenda muoyo wake nĩ ũhithaga kaũhonokia mĩtino ya muoyo ũyũ ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa harĩ na ũndũ kĩanjigĩire ndakomete nja-inĩ ciake o ta Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai aroiga nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ thikĩrĩria mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathĩ akanyihanyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩesaũ korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka Ngai aroiga nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai aroiga nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo
arokoitha na maundu maku mothe wabagiro rũgongo gakoitha kĩanda matuko makua matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ aroiga atĩa nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai aroiga nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Daudi nĩatũmire andũ a mbũtũ yake matware macakaya make kwĩ Hanuni makinya kwa Hanuni akĩmanyitithia akĩmenjithia ndeu ciao cia mwena ũmwe Daudi nĩatũmire andũ a mbũtũ yake matware macakaya make kwĩ Hanuni makinya kwa Hanuni akĩmanyitithia akĩmenjithia ndeu ciao cia mwena ũmwe harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makoinamĩrĩre oiga harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makoinamĩrĩre Ngai arotũma harĩa waconokeire hau no ũgacoka na gĩtĩo kĩnene Daudi aigua ũhoro ũcio nĩainamire ngoro na agĩtua matua makũrĩhĩria athuri acio akĩmera ikarai itũũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makoinamĩrĩre oiga harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makoinamĩrĩre ndanacirĩrwo mũno Ngai wakwa kĩatũra hĩndĩ ĩyo mukwa maciraga Ngai wakwa kĩeganani ndanacirĩrwo kũninwo Ngai wakwa kĩatũra hĩndĩ ĩyo mukwa maciraga Ngai wakwa kĩatũra toine mũhatũri Ngai wakwa wanahatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩgonda gũtua mũhatũri Ngai wakwa wanahatũra mũhatũri Ngai wakwa nĩgonda gũtua Chezea Bwana, chezea. Wacha ile baba. Ni ya Yesu hii. Ndanatarĩrwo thikũ thire Ngai wakwa kĩeganani ũgĩũka ũkĩndiũkĩria mwĩhoko Ngai nĩciũkĩhe ihinda rĩngĩ ndanatarĩrwo thikũ thire niĩ Ngai wakwa kĩeganani hĩndĩ ĩyo mukwa maciraga Ngai wakwa kĩatũra mũhatũri Ngai wakwa wanahatũra
muhaturi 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 Ngai wakwa nĩguo ndagũtua muhaturi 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 Ngai wakwa wanahatũra muhaturi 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 Ngai wakwa nĩguo ndagũtua. Hallelujah. It's up on the Inoro FM. Samike Apostle Boka. Asante sana watu wa Facebook, I see you. Rika tunakiwata ni muda wetu Samike Apostle Samike in the house. It's up on the Inoro FM Dereka. I swear. Happy holidays everybody. Tuende sana. Yeah. Aha. Solo. Wacha nisikie solo. Marathimo okirite marathimo hikukite ni andu akwa wira hey tupande ki sasa twende ara twende ki aya ndo akwa muthi Gatoire tana, waerikana, kuoyoya na iromo, negogo thaitha, thucia kwa cia nyona, nesikajoria, kaeoro kagira, itheitene aja. Gatoire tana, waerikana, kuoyoya na iromo, negogo thaitha, thucia kwa cia nyona, nesikajoria, kaeoro kagira. Tugendigeriganero usoka haha wandirikanire kugane wega Emmanuel Wangai neondirikanite nekionie ndacoka kugane wega oiga ndigeriganero usoka wandirikanire kugane wega Emmanuel Wangai neondirikanite nekionie ndacoka kugane wega. Hallelujah. Chezea Bwana chezea. Tukauga happy holidays where hauguore with Apostle Samike in the house. Asante. Mathaitha na Maria kana thaithana ongenda onyonie kimenyithia giaku wendore waroria uthio na konge noguo ndianatuika ngirigarewe ingiriganirwo ucoka haha wandirikaneire ugane wega Emmanuel Wangai niundirikanite nikio nie ndacoka ugane wega oiga ndingiriganirwo ucoka wandirikaneire ugane wega Emmanuel Wangai niundirikanite nikio nie ndacoka ugane wega. Asante sana. Thank you, mwanamudhikiria wa Inoro FM. Ingekurathe tukagwate na Samike in the house. Tukagwate happy holidays. Ando memenyerere na mukorona thigũkũ njega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire ndũa ndingĩriganĩrwo gũcoka
wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel Wangai nĩ ũndirikanĩte rĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega oiga ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel Wangai nĩ ũndirikanĩte rĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩtwa nĩ maingĩ marĩa bathaga ĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwetire njire marĩtwa nĩ maingĩ marĩa bathanetwo ĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwetire njire gũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho nawe no kũnduga no ũhotani oiga ngũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa no motho nawe no kũnduga no ũhotani Ndiria bara nene niye aking'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ aterire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova roi ndirĩkĩtie nawe ndiria bara nene niye aking'etheire nginya ngĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ aterire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova roi ndirĩkĩtie nawe gũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa nawe ũrĩa no motho nawe no kũnduga no ũhotani gũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa nawe ũrĩa no motho nawe no kũnduga no gũgwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa nawe ũrĩa no motho nawe no kũnduga no ũhotani Haleluya. Asante sana muthikĩrĩria wa Inooro FM nishuya nderereka mwakĩrĩkana twĩna Apostle Sammy K Wambura Timathi goko asante oka Ĩndĩ mwenja kuvu nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene nginya gĩthia gĩkomo Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie amu ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte icoki na matamu ihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai ihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Haleluya Aterere Eva sigana Areragia mbarathi ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai ihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Etagwo Apostle Sammy K. Reke tũthiĩ kwĩ mũhĩa wa Maina ndagĩka ĩmwe nĩguo tũke tũrĩkie nawe tũkiumagaragira si ndio? Bas. Mũhĩa Maina aroka haha mũthikĩrĩria reke ndĩmũcarĩrie rĩrĩ. Kĩndũ gĩtagwo intro nĩguo atwĩkĩre highlights. Tondũ nĩ aroka haha in the next 5 minutes. In the meantime, Apostle Sammy K
no twire atiriri microphone yaku iyo ni no twire ni mambura ringi niki uhariririe muthikiriria witu na ni njuwe kigoca muthikiriria ndangeigania na muno muno gikuithio ni Apostle Sammy K ukwenda tena muthikiriria riu ri ni turabangite igongona rinene muno turarita a night of Trinity kana Sammy K experience ni tondu ni turenda gukenia aria matwendete mashabiki maitu followers yaitu aria matumite tutuike kiria turi na turabangite mweri 19 ni irari Friday no but unfortunately turakorwo tukimi postpone turamitwara ginya February. Oh. Yes. Tumepostpone. Turami postpone ginya February. Turauga niguo muthenya uria kana ni hindi iria Ngai abangite. Tondu maundu ma wakarindi menda mbeca. Very true, very true. Mabataraga mbeca. Turona ukunderu ucio ri na tutingienda guka tufelithie mashabiki maitu no nginya tukorwo tukimonia undu uria turamabangire na wakinyanira ndagika imwe turikie na muhia wa maina niguo tugicoka kuri weri ni gutuhe namba yaku ni tuwe nginya kanitha na hena shirika ingi muno maiguaga no mende guka kanitha uratungata wita Apostle in 1 minute muthikiriria muhia wa maina aroka haha ikihanda thaa 7 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho ĩno nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthũrima mwĩrĩ wa mũteti Cyrus Jirongo nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria mocarĩ-inĩ ya Ligo kũ Nairobi. Ruto haroiga thirikari nĩ kũgitĩra Kenya arĩa maranyamario nĩ thigari cia bũrũri tũrigainie wa Uganda gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Migingo na ciĩko cia wĩici wa nduthi kwĩhĩrĩria na njĩra nene kũrĩa taũni-inĩ ya Moro na Ikuru. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Baza hau niho turi muthikiriria tuna ndagika igiri kana in fact ni ndagika imwe peke yake tigarite kuri kihanda thaa 7. Ndagika ĩno ĩmwe nĩ yaku Apostle Sammy K ni ũkwaragia na muthikiriria na heka undu kumwiraga gikonyora ni kĩra ndora rĩu ũguo ngwendaga gũtithia kĩrĩro gĩaku gĩbungo kĩmwe ukireke arĩkia coke magana na kĩrĩro kimũhutĩrie basi rĩu rĩ nikio ndauga unfortunately tũtigũkorwo na show ĩyo tondũ tũrarĩ tũrekondi nyĩmbo igĩrĩ live na tũrelease nyĩmbo igĩrĩ no on she recorded no Friday nĩ tũgakorwo tũkĩrelease icio tuete video the Friday the 19th yes tũgakorwo tũkĩrelease icio igĩrĩ koguo mafans aitũ na mashabiki aitũ magakorwo YouTube wĩna mashabiki aingĩ mũno ndona Wanjirũ wa Goco muhia wa maina une gikonyore ndai na thayo une kamonde maraigwa no marenda rwimbo riu kira tugwika ri kira tugwika ni gwetha tugwetha muthenya uria tuguka tukaina ihenya tukaina ihenya na ndo itu makinye tene aiko turabanga moke ta rucio marari umuthi one ma zero kidogo we namba yaku Apostle namba yako ni 0710 236 468 0710 236 468 tukoragwo haria Rwai kanitha itu wi haria Rwai opposite Muhuri Mushiri Stadium hau niho tukoragwo ngiuka ni ukona kanitha munene wi hau wetagwo Empire Family service abagira twabagiria kuma thaa 2 cia rucini tugathi nginya haria roho wa Ngai gututeithia. Thank you. Yes kiriro giaku niwe tukumwika ati Ngai uria wakuria kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ
Asanta, thank you muno Apostle. Tigekuigania na ntugucaria muthenya ungi na tucarie mahinda. Etagwo Apostle Sammy K. Netumanaki omothe ngukaribisha muda wa Christmas. Thank you muhia wa maine haha. Na hanyu ndo wa mohoro mathaa mugwanja thutha ucio ndungata Ngai muturi wa muiro ni aroka ni undu wa kurikiria kiroho kiria tuika muthikiriria tukwendithirie miaraho super. We love you. Good afternoon. Uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro miaraho. Mihango ya guthurima mwiri wa muteti wa miaka miingi Cyrus Jirongo ni hindi rathie na mbere mocarĩ-inĩ ya Ligo ku Nairobi. Mugatheru twaroiga thirikari ya Kenya ni kugitira muingi wa bururi uria uranyamario ni thigari cia Uganda gicigĩra-inĩ kia Migingo na ciĩko cia ũici wa nduthi kwĩhĩrĩria na njĩra nene kũrĩa taũni-inĩ ya Moro na Ikuru. Eno nduthi nĩ guoko gwakwa na nĩyo magũrũ makwa na nĩyo ĩndeithĩtie wĩra wakwa wothe. Rĩu njiĩtwo nduthi ta ĩyo nĩ hathara mũno harĩ niĩ. Nĩtanyunĩtwo moko maya na mũgongo kaiyũ wakwa. Rĩu kĩhoto kĩrĩa menakĩo maroiga atĩ rami yakĩtwo nĩ thirikari na no nginya thirikari ĩgitĩre indo cia ithuĩ tũgĩkoma mũgũnda. Na nĩ matwarĩte ngari icio macitwara tu station Wanguru. Rĩu tũrenda gũthiĩ kũmenya Wanguru igoti rĩu ngari iranyitirwo mũgũnda ikiuma gũthiĩ parking ĩ tumenye ĩyo nĩ seria ĩrĩkũ ĩrathondekirwo na yumĩte ku. Thutha-inĩ ũcio nĩtwacokire kuona kũrĩa andũ makĩohete itambaya tũtiamoneire kĩharo na nĩtwagĩcokire kũmona hihi mbica-inĩ na mĩtandao-inĩ na no wega gũkĩmenya atĩ gĩtambaya gĩtuĩkaga gĩtambaya kĩa rathimo ũngĩthiĩ ũgũre na kũu na wĩkĩre ĩtarĩ kĩrathime tũtingĩkũria. Miaraho mega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩhang'o ya gũthũrima mwĩrĩ wa mũteti na mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Lugari Cyrus Jirongo nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere mocarĩ-inĩ ya Ligo kũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũthũrimi wa mĩĩrĩ yaku wa thirikari ndagĩtarĩ Johansen Odur hamwe na rĩgĩtarĩ wa bamĩrĩ ya Jirongo nĩo maratongoria mĩhang'o ĩyo. Minista ũcio wa tene thirikari-inĩ ya Moi akuire ũtukũ wa gũkĩa Jumamothi hĩtũku thutha wa ngari yake mũthemba wa Mercedes Benz kũgũthana na mbathi itũũra-inĩ rĩa Karaĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Na mũthenya wa ira atongoria mũng'ethanĩro hamwe na Rigathi wa Gachagua nĩ marahinyĩrĩirie ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kweheria nganja cia gĩkuũ gĩake. Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani? Hatusemi kwamba hivyo ndilivyofanyika, lakini tunataka ukweli ujulikane, udhihirike wazi. Ndio wakati tukienda kumpumzisha ndugu yetu CJ, kila mmoja wetu angalau amepata kuridhika. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akinyĩrĩirie mũbango wa kũmba ngwatanĩro ĩmwe na kĩama kĩa ODM mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ruto roiga tomwe wa ambĩrĩria a ODM nĩ hotorete gũtigĩrĩra kĩama kĩu gĩtikũgũmĩrwo nĩ nyamũkano. Ekwaragia kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa andũ a rũrĩrĩ rwa Jaruo. Nimesema ya kwamba tutaendelea na maendeleo na pia tupange uongozi wa Kenya. Si watu hapa ni wa ODM? ODM hoye! ODM hoye! Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, si ndio? Lakini Mungu alinipanga nikapita hivi ndio nipangane na ODM kule mbele, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Yeye ndiye alitufundisha siasa, na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mjipange, msimame imara. Tunataka a strong
ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. Ningĩ Ruto aroiga thirikari nĩ ĩkũgitĩra Akenya arĩa makoretwo makinyamario nĩ thigari cia bũrũri tũrigaine wa Uganda gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Migingo. Ima hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Oginga hamwe na magavana a gĩtarũ kĩa Nyanza. Mimi nilikubaliana na nyinyi vile party leader wetu amesema, vile governor wa hapa amesema, vile governor wa Siaya amesema, vile governor wa Onga amesema, hii Migingo ni sehemu ya Kenya. Migingo ni sehemu ya Kenya. Tutahakikisha kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Muciĩ watu ginotana twerekere Kiambu rĩu nĩ mũthikabu wa kanitha wa AIPCA kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo Simon Karatu aroiga ndarĩ na merirwo kumana na maũndũ marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya igongona rĩa Jumapili hetũku. Karatu aigĩte itambaya iria ciehumbirwo mũtwe nĩ arũmĩrĩri arĩa merĩkanaga nĩ amaigĩrĩra na arĩa makomboretwo nĩ ateti amwe itiarathimĩtwo nĩ kanitha, noguo itirĩ ũtiganu mũnene ciarehire. Mũthikabu ũcio ningĩ agatarĩria atĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũtetera tabarĩra cia thirikari ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ. Aranĩirie na njĩra ya mwanya na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Muthenya wa kiumia nĩtuonire njukanĩrĩro ya gĩũteti yahanĩkire kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa igegania kũrĩa mwarĩ na igongona rĩa kanitha, na tũgĩkĩona andũ oho meohete itambaya cia kanitha ũyũ cia AIPCA matũrĩte ibini. Andũ aya nĩ mũmoĩ na mũrũgamo wa kanitha nginyagia ndagĩka ĩno ũhana atĩa? Okay, wa mbere njuge nĩ ngatho mũno. Ithuĩ nĩ twarĩ na igongona mũthĩ wa Sunday na rĩarĩ kũrĩa igegania primary school ground, na rĩarĩ igongona rĩa gatolea rĩrĩa Harambee. No wega kwamba ũkanusha atĩ tũtiarĩ kanitha-inĩ, twarĩ kĩharo, na nĩ twakorirwo tukĩrĩ na andũ mĩthemba mĩingĩ, tondũ itũra na andũ arĩa magĩkuhĩrĩirie nĩ mokire. Thutha-inĩ ũcio twacokire kuona kũrĩa andũ makĩohete itambaya, tũtiamoneire kĩharo, no twagĩcokire kũmona hi mbica-inĩ na mĩtandao-inĩ. Na no wega gũkĩmenya atĩ gĩtambaya gĩtuĩkaga gĩtambaya kĩa rathimo, ũngĩthiĩ ũgũre ona kũu na wĩkĩre ĩtarĩ kĩrathime tũtingĩkũria. Na mũndũ akĩmenya atĩ kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga mũndũ nake no agĩthiĩ na athondekithie ciake. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩ itiakĩrĩ cia independent, tondũ already ciao ciarĩ cia nylon na citũ ikĩrĩ ũrĩa ikoragwo ihana. So no tũkĩende kuga atĩ tũtingĩma blame tondũ rĩngĩ mũndũ gũkĩrigwo ti ũru, no wega makĩmenya atĩ gĩtambaya ũngĩenda kuoha kĩega kĩendaga kũrathimwo, na mũndũ wothe akĩrĩ na right ya kũgũra gĩtambaya no akĩrehe kanitha-inĩ akĩrathimirwo gĩtuĩke gĩa kanitha. Nditimũrano ya gĩũteti thĩinĩ wa kĩgongona-rĩ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na mwĩta kanitha wa AIPCA-rĩ, nĩ mũgũkorwo mũgĩtĩkĩria ateti gũkorwo makĩhũra ũteti wao kanitha-inĩ kana igongona-inĩ cia kanitha ũyũ ta ũrĩa tuonire mũthenya wa kiumia? Wa mbere matiahũrĩire kĩgongona-inĩ, mahũrĩire kĩharo, na no wega ona rũciũ tũmenye atĩ tũtingĩgirania ateti gũka kanitha, tondũ nao nĩ andũ na nĩ ahoi Ngai. Kĩrĩa tũgiragĩrĩria no arota-inĩ, rĩrĩa tũrĩ kanitha thĩinĩ tũkĩgiragia ũteti no kanyiha na tũtikĩendaga. No rĩrĩa twagĩthiĩ kĩharo mena right ya kwaria ũrĩa mũndũ agũkĩhota. Ũguo mũthenya ũcio marĩ na right na makĩaririe, na no wega kuga gũtirĩ andũ marũire, gũtirĩ andũ mamenanire, gũtirĩ andũ marumanire, mũndũ aragia ũrĩa akĩonaga kwagĩrĩire. Bishop nĩ kũratuĩka nĩ wakorirwo ũkĩhũrĩra thirikari irebe mũno tabarĩra cia thirikari cia affordable housing, ũhoro wĩgiĩ SHA na maũndũ ta macio. Hihi nĩ ũrona tũrĩ kuruhania na ũteti mũno? Wa mbere tiga gũkorwo ndĩ bishop, ndĩ mũikari wa bũrũri ũyũ na ndĩ mũikia wa kura, na nĩ njagĩrĩire gũkĩheana ngoro yakwa na meciria makwa. Na niĩ ta Karatu niĩ nĩ nyonete wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta. Ngĩaria ũhoro wa affordable houses, ũma nĩ atĩ ikuo, na nĩ nyonete niĩ andũ aingĩ maratũraga maheagĩrwo nĩ manyũmba. Mũndũ ũcio nĩ akuma nyũmba ĩyo na athiĩ nyũmba ĩyo angĩhota kwĩrĩhĩra. Niĩ nyonete SHA ĩkĩrĩhĩra andũ erĩ atatũ ingĩheana ũira wao na ĩkamarĩhĩra. Ũmwe ararĩ na 890,000 arĩhĩrwo 710. Ndingiuga mũndũ ũcio ti mũrĩhĩre kana njarie maheni getha angĩkenie mũndũ, na mbere ĩngĩ akorwo nĩ iharo nĩ irakwo, akorwo maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ marathiĩ na mbere. Ũguo niĩ ndĩ harĩ president. Okay. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru rĩu, na ciĩko cia ũici wa nduthi nĩ ciĩhĩrĩirie taũni-inĩ ya Moro kũrĩa kibikibi tanyihĩire 4 ciĩtwo harĩ ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru. Aikari maugĩte ciĩko ici iratabanio ũtukũ na nginyagia mũthenya barigici
nĩ kina arĩa maraingĩra buroti-inĩ na magethara na nduthi ciao gũkinyagia rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo wĩikĩtio ngono rĩrĩ nduthi iria itunyanĩtwo itarĩ ironeka. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ararũmanĩra na ũhoro ũyũ. Ciĩko cia wĩici wa nduthi taũni-inĩ ya Moro na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ndeto ĩrĩa itumũrĩte wagagu gatagatĩ-inĩ ka ene nduthi na atwarithia a bodaboda. Ninakemea sana mambo ya kutokuwa na usalama hapa Moro kwa sababu pikipiki zetu zimeanza kutolewa mpaka ndani ya plot, zinaibiwa kiholela. Hata mtu wote akipaki motorbike mahali popote unakuta kwamba imeshaibiwa mnani mchana. Mweri uyu turi wa December sasa ndia nduthi nyene cietwo guku tauni na tukarigo irayo na njira iriku. Koguo no twihoe thirikari itongoretwo ni our OCS agire gututeithiriria haria tugwika twota gukinyira nduthi cirahota kuiyo na tumenye aria maratuiyanea. Tauni-inĩ ya Moro tucemanetie na Moses Kanja hamwe na Sylvester Nyakundi marĩ na kĩeha na wagagu thutha wa nduthi ciao kũiywo mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Nduthi ya Kanja ĩkĩiywo thutha wake gũtonya nduka-inĩ, gũkũ nayo ya Sylvester ĩkĩrutwo mũciĩ-inĩ gwake mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ĩrĩga kũiywo kiumia, kũingĩra nduka-inĩ, gũpaki, gũcoka ndiakorire nduthi na ĩrathi na ndĩroneka. Tũrahoya tu tũteithio na ĩngĩoneka no tũcokie ngatho mũno. Kufika usiku niliingia kwa ploti kitu saa 4:30 kilegea saa 5 nikabaki motorbike kwa ploti, nikafunga geti yangu kawaida, nikiingia kwa nyumba tukakaa na familia. Kufika usiku kitu saa 6 nikatoka nje nikaangalia motorbike yangu bado iko salama, nikarudi nikalala. Asubuhi kuamka asubuhi saa 12:30 kujitayarisha niende kazi kuvaa majacket, nikapata geti ishafunguliwa, motorbike hakuna. Area ya matarĩirie mageria mao magwethana na nduthi ciao makoretwo makĩringa ihiga kuona gũkinyĩria rĩu matihotete kũmenya arĩa maire nduthi ciao. Hiyo motorbike nimejaribu kutafuta imolo yote, nikaenda mpaka Nakuru, motorbike ionekani, Njoro, kila station zote, police station nikaingia nikaambiwa motorbike kama hiyo hakuna. So nashindwa hii motorbike wakati iliibiwa iliangaliwa barabara gani? Eno nduthi nĩ guoko gwakwa na nĩyo magũrũ makwa na nĩyo ĩndeithĩtie wĩra wakwa wothe. Rĩu njiĩtwo nduthi ta ĩyo nĩ hathara mũno harĩ niĩ, nĩtanyunĩtwo moko maya na mũgongo kaiyũ wakwa. Arũgamĩrĩri a atwarithia a bodaboda taũni-inĩ ya Moro morĩtie atwarithia a nduthi gũkorwo marĩ maitho ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura, gũkũ makĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere wĩici ũyũ. Sisi tukipata umetuimbia pikipiki yetu, si ulikuwa unataka kutunuliza zero na tulikuwa tumetoka zero. Sisi tuna make sure tumemalizania hapo. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo Nyandarua gavana Kĩariĩ Badilisha neranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ kũgacĩrithia barabara iria irĩ matũra-inĩ mothe ma wodi ya Gathara kũrĩa mwena wa Kinangofu. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui arĩa maragomanĩte taũni-inĩ ya Injinia. Ndũmĩrĩri-inĩ yao atwarithia nduthi nao makĩũria thirikari ĩtige kunĩra maitho ene rori cia gũkua mĩgogo iria iraumĩria mĩtĩ gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare na gũthũkia barabara ya Injinia gũthiĩ kũrĩa mwena wa Njabine igĩcũngagĩrĩra hathara ya mĩtino, tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Akĩaria thutha wa gũcemania na ahũri biacara rũhonge-inĩ rwa nduthi mwena wa Injinia kanitha-inĩ wa ACK, gavana Badilisha augĩte kwanjĩrĩria kiumia gĩũkĩte nĩ agũtigĩrĩra barabara ciothe iria thũkangu wodi-inĩ ya Gathara nĩ ciathondekwo. Miakeno uma dibolisho eke nvasi abere kale komenti na ko refundo kwao ewege kale gatondo ili tueterege mugundo shoke wale kiamo kadi kumkamenya badilisha no todo mongara atudio ile tu pesa cia bere cia kuika hau giri magana matano ndio tukaruta tena modo kwa watu ona atwarithia a nduthi nĩ makaĩte na njĩra nene nĩ ũndũ wa barabara cia matũra-inĩ gũkorwo cigĩthũkangio, makĩria mũno nĩ marori manene marĩa makoretwo makiumĩria mĩgogo kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte ya Nyandarua. Gũkũ rĩu makĩenda marori mau makorwo makĩongererwo igoti rĩrĩa marĩhagio, kuona thutha wa kumĩria mĩgogo matigaga barabara cithũkangu na cigacoka kuoya ihinda iraya cingĩgathondekwo. No bado tũrĩ arakaru tondũ bara ĩno ya Injinia ĩkoretwo ĩkĩgerwo nĩ marori maya marakua mĩtĩ, maratũthũkĩria mũtitũ witũ, nĩ maratũragĩire anake harĩa Njabine na maroraga anake angĩ harĩa Ndinda, anake atatũ marorwo nĩ mĩoyo yao. Mwanake wa mĩaka 22 agĩkua, ũcio nĩ mwanake mũnini
nduthi aroragirwo nĩ rori ya mĩtĩ ũguo mangĩtũrorera matũtige gũtetemera mĩtĩ tondũ mĩtĩ ĩno rĩ nĩyo ũtonga witũ wa Nyandarua no tũrorerwo hau tondũ na andũ marori mane makoretwo makĩhatĩka andũ a nduthi na tarĩu ihinda rĩtarĩ kũraihu he mũndũ wa nduthi ũroragĩirwo harĩa cobe na ũndũ ũcio ndũrokaga ũguo no address ũndũ ũcio njuge tũrorerwo handũ hau na tũngĩrorerwo nĩ tũkugua tũkenete tondũ nduthi thĩinĩ wa sector ya transport ona tarĩu ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa makoragwo marĩ ingĩ bara tũtitaraga ngari nyingĩ mũno ta nduthi ũguo nĩ teithagia nginya thirikari kuona revenue aroka gũkuhĩrĩirie biũ we ũkorĩra kũrĩa mũtaro-inĩ ithuĩ tũngĩhoya mũndũ arute wĩra na gĩtĩo na he gĩtĩo mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Mũhĩa wa Maina ekwĩrwo atatũ arĩa makuruhanĩtio na mahĩtia ma kũraga mũrutwo wa college ĩmwe kũrĩa mwena wa Embu rĩu nĩ makanĩte mahĩtia mao igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya. Athitangwo Collins Mushira, John Brian Kamotho wa Kamau na Stephen Mushiri wa Karani mathitangĩirwo mbere ya igoti rĩa mũcirithania Edward Mũrĩithi. Mwena wa thitango roiga atatũ acio nĩo moragire Jacqueline wa Rũgũrũ wa Kathuri kũrĩta ũtukũ wa tarĩki 17 mweri-inĩ mũthiru itũra-inĩ rĩa Ngiriabu kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ. Igoti rĩathanĩte marekererio na bodi ya ciringi nuthu milioni ũmwe wao hamwe na mũrũgamĩrĩri wa mũigana ũcio wa mbeca. Mũcirithania Mũrĩithi ningĩ nĩathanĩte cira ũcio rĩu ũgathikĩrĩrio tarĩki 3 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2023. Na kuo kũrĩa kũu Kĩrĩnyaga ahũri biacara arĩa mendagia mahuti kana nyeki kuma mũcere thikimu-inĩ ya Mwea rĩu nĩ matetete kĩrĩa maroiga nĩ kũnyamario nĩ maabitha rũhonge rwa kũramata barabara nene Kenha. Makaya mao magĩũka thutha wa andũ anana gatagatĩ-inĩ kao gũikio ngono hwaĩ makiumĩria mahuti macio barabara-inĩ ya Mũtithi gũthiĩ Kandogu. Maroiga maabitha Kenha makoretwo makinyitanĩra na thigari kũmanyamaria na makanyita rori iria mahũthagĩra harĩ ũkui wa nyeki ĩyo. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ĩrĩa ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wotugi notana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe Kurikiria Urutira mwaki wa roho Nukahore Kurikiria Iwe wanyitire Na guoko gwake wendoria heire Tuingĩre ũrikuinĩ wa kĩgoco na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Haleluya nĩkũina kĩgoco Nĩtũrikĩrie na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Andu a nyumba ihinda riria tutoire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete. Na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Ni Gikuyu Festival ni mwago wa unduire rwimbo ona kwibarita ni kuria Ihura Stadium Murang'a County. Ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che. Rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjiru wa Waya, Kariuki wa Kiarutara, Henry wa Weru, Dennis Mutara, Ngethe Steve, Jeru Thiga na Shiro Ann. Ni ugoko cemania na memerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago uyu ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George na MC ni Jonato Gikonyore. Ni Ihura Stadium Murang'a County juma ya tariki 19 mweri uyu wa Dithemba. Dukana hitukwo ni mwago uyu. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Jiguaga makiuga cheap is expensive. Niki kiwa motothio, niki kiwe haka. Yugucaragia ki? No wakwira product iyo niyo yagiriire. Angikorwo wa miguthukira ni undu tu wa kurora thogora. Wihugire muno ndukae gucaya ukiuria guthondekwo no tondu kiria ndi hakire ni githukiire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime ndagirumeka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy Promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wihurie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukuire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Amũkĩra ngeithi njega cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Merry Christmas harĩa hothe ũrĩ
uigue na manatitherå thigå nä nginyu wä haha hä hamwe na ithuä kwerwo atä gå ikaire atä ndä mwega nä honokete Jesu nä mwathani nä andeithä nä amenyereire akangitä ra na akanangä ra å horo wa muoyo ndithanganä tie na gå tangä rä å guo ingä rä gå kwä ra tå ikare ta andå me thigå kå tå ikare ta andå me kwä ririkania å rä a mwathani Jesu aciarirwo agä å ka agä ciarwo ta må ndå na agä tå ra arä ta må ndå o nginya hä ndä ä a nä ingä acokire kå rä ithe å rä a wamå tå mä te na kiamo kire ngeithi na muthenya wa ira ndirari kuria gugwitwo mathanja turari kuhurukia mutumia gwitwo Gladys wa Mbui wa Kamau kana nyina wa Mumbi na turakihoera family o Ngai athina mbere kumuhetha ithe wa Mumbi ciana ciaku Mumbi Magi na Sam na family yo yothe na twatogorire na mutungatiri ogwitwo David Muthoi wa kuria Baraka Parish na magaithika kuria Macedonia gwa Karajo wa Macedonia na regi othe turari nao Ngai aro murathimo na turai na secretary general wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert wa ihenya wa Ngugi ona mutungatiri Dumia wa kuria Naikuru East ona nige mutungatiri David Gikonyo wa PCA Bagathi Parish asante sana gatatu na oginya Bishop Vugi Ngai amurathime na mweke maundu mega acoka ndiroima hau ni kurari na igongona ndirathi ya kuruta ya kubatithania na kuheana giathi gia Christmas kuria kanitha-ini wa PCA ta cia muthenya wa ira hwaini na shirika othe ona mutungatiri Arubati Gikonyo thank you so much ona nigi session ya kuria tasia matogoretio ni Elda Muraguri Elda Maroba hena Florence eri acio ni ndiraririkana wa ng'ondu eri ni Eldas na aria angĩ othe turakire nao nginya ashirika Mrs Maromba na aria angĩ othe ona turabatithagia ciana othe nginya tu triplet tuire tuana turia turari tutatu to triplet niguo twetagwo Ngai aro murathima inyuothe na mwike maundu mega na mutoririe kirigiriro kiheo ni muoyo wa tene na tene na tuikare ta tumenyete mwathani na tukuraine mwathani maundu-ine mari mothe horo wana kinya hau ni thaa 7 ina ndagika 27 na ni wega nguririkanie kuria gwa Jangamkia Chris bia ciaku ciekuo ndukoiga ndinainuka thigo kutamburu wa wanja ni ukuinuka tondu bia ciaku cia thigo ku ci haha na ni kuhuthu muno makiria thiri uguthie thimu-ini yaku *236*2# *236*2# rumira makinya mario gutaririo wa marumirira wega kwina 10,000 50,000 100,000 1,500 na ni atiriga githako ni mutagithi me 18 hitukie na telefoni BCLB license number 0000297 na horo ninge ni ate wagitua guthie thigo kundu gethumbura na kwibangira Rĩrĩa View Travel umere ukwenda guthie kuna na kuna magubangire thabari wega guku bururi-ini nja wa bururi kuria Mombatha gicua-ini nyanjara-ini cia nyamu cia githaka na kuria kungi ukumahurira thimu kugera 070354 umere maguteithia nikio turaiga View Travel, moments that matters, memories that lasts. Muciĩ watu ginota rĩrio arĩtietagira muthamaki tamakate ati ni thaa 7 na ndagika 28 imwe kwa imwe riu tukiingire haria mutaratara-ini wa kurikiria and Merry Christmas ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ andu matwarithi ngari wega andu memenyerere andu maikare wega andu mature wega ta moi Ngai na ta mamumenyete na tuthi na mbere na guikarania o mundu na mundu uria ngirona gutari uguo kwena andu maragerera morito maingi muturire o magakua ngoro makorwo ni hinya ona makarigwo mekurutia naku ni tondu wa maundu uria matarie ni tondu wa uria gutarie no uria guikaire na ni ati muturire-ini uyu gukire maundu maingi makiri kuo na maundu maya ni makoraga andu Rũona kwĩna mũndũ ũracaka mahinda maya nĩ hĩndĩ merwo mwendo wao nĩ ahurũkĩte kwĩna angĩ mena arwaru makomete thibitarĩ-inĩ ona angĩ nĩ hĩndĩ marecirio na megũtwarwo nja wa bũrũri makarigitwo angĩ ona nĩ mararigwo tũkũrĩa kĩ na tũkũnyua kĩ mahinda-inĩ maya na tũgũtũra atĩa na gũgũthiĩ atĩa ona weka mathabu waikara werorera maũndũ ũkagĩa na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre na gwĩcũrania na gwĩcokera na kwĩta mũcemanio ona gũcaya kũingĩ na gũtubunyĩka na kũrwo nĩ hinya no nĩ ngwenda gũkwĩra thiri ĩmwe nĩ gũcũthĩrĩria mwathani thiri ĩmwe nĩ gweterera mwathani thiri ĩmwe nĩ kwĩhoka mwathani mahinda-inĩ maya tũrĩ na mũtũrĩre ũrĩa gũikarĩte nĩ atĩ menya Ngai andũ no magũtige andũ no magũtiganĩrie andũ no makwĩrorere ona no ũrigwo kaũiyia wakwa ndĩ hau no waikara hakuhĩ na mwathani wakuhĩrĩria mwathani haha
hakuhĩ nawe Ngai niho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa na waikara hau rĩ ũgũtũra ta thaburi ya 34:18 iratwĩra atĩrĩ nĩ arakũmĩrĩria atĩrĩrĩ we inamĩte ngoro na we ũrarĩra na we wĩna maithori we wĩna kĩeha we ona wĩna ruho we ona ũtukanĩirwo nĩ mũtũrĩre Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro. God is near to them that are broken hearted. Ngai e hakuhĩ nawe acio athuthĩku ngoro we ũrĩtwo nĩ hinya Ngai arĩ o hau muone ona mwathani hau hakuhĩ nawe na gathi na mbere kuga acio maherete roho-rĩ agakĩmahonokia arokũhonokia arokũrũĩrĩra arogũkũra maũndũ-inĩ mothe atĩ ona kwaritũha na ngoro ya inamona worwo nĩ hinya ũkaririkana Ngai arĩ hakuhĩ na arĩ othe mahinyĩrĩrĩkĩte na makahwerereka na makorwo nĩ hinya toguo mama Edward oigire atĩ nderereka mwathani akandũgamia wega akahanda wega ona tũkaga gwĩtigĩra na kũrwo nĩ hinya. Oh yes. Kanyiterera derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka. Thank you guys tondo ndawa ne unjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere kandere kokanyiterere derere kandere kokandire derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa muthekero ihinda inini ajoya kinyide kuguru gwa kwaiga ucio niwe modo ereri derere kandere kokanyiterere derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro. Cheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kandere kokanyiterera derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandere kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe papa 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 ya derere kandere kokandirera derere kandere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa.
Oyezi derere ko kaduga mia wega. Na thaburia thate vomo hari wa inyanya aria moritwo ni hinya Ngai ni akoragwo hakuhi nao. Ani amokagira ni amarumbuyagia ni amahotanagira ni amanyamaruraga ani amagitagira kana tiguo Zavashino mena Magiwambo na Mustafa Wagarari ganduka-ini John waka Headman Ivrini Githua ni ndakuona ati maundu-ini mari mothe ni kwihoka Mwathani rugendo-ini na kumweterera ona andura wakangima ni ndamuona thengio muno na mwarimu Giteru wa Ndaigana Nyuki ona Peter Mwangi wa Juakari Kitchen Supu Moro mundu gwitwo Irari wa Mugo tugateri Steven Maina RCW Irari James Washiro wa Mugetho moyo tamona wa Boy wa Jijo Wasio Kimau Nairobi Susan Mobi urajira family ya Peter Karasho wa Ikoba Market pore ni gutigwo ni mwendo wake Susan Wajiro makamuthika Friday kuri akirinyaga Kagumo pore sana kuri family iyo ona muhujia Mwangi wa Mashebe thegio muno makiria urathimo ni Mwathani wa Gicokia gatho kwera manyitire family ya Karasho ndakuona wa Karugu chairman ukajira pore family ya The Red Samuel Goge Shotha wakinyogorire muruna gathiko next week Tuesday egwitwo Simon Goge wa Shotha ni ithe wa Reverend Mase wa Konyo Karano wa Moro parish pore sana kuri family yo magotha wa Ndegwa asante sana tugithi na mbere na kwihoka Mwathani weterera Mwathani Danu wa Wandu thengio muno urathimwo ni Mwathani Kiara wa Subukia Riria ni Bashati Blessed and Favored Samuel Maina wa Mataiga akuria na Nyuki ona Admiro Keng'ori wa kuria mwena wa Magumu na guku ni kwa Inoro uririkanie ati ukiumagara wigo ni marakurumbuia ugatigirirwo ni wakinya kuri urathie na mena matereva thomithie mena uigiririku na ni ati kugira na app ino ya wigo uguthie haria ha Play Store kana App Store download kana haria wandike SMS kiugo wigo kuri 20425 nikio turoiga wigo let's go eni na toguo ningi kuria kwa jipange na view sasa maundu ni mega ni tondu riu mundu arakorwo ukirorera ividi no gakorwo kihotanira thini wa mutaratara wa jipange na view sasa na ni 50 muthenya 500 kiumia milioni igiri kio kiria kinene na ni ati paybill number ni 724177 account number yaku ya thimo shilingi 50.6 wirorera ividi nyingi wihotanire na ndigatha kwa mutagie thimu 18 hitukie nega telefoni BCLB license number 0002726 nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru riu tukiri thiini wa thiguku na thiguku ni andu kuria andu ni kunywa imini mai na cai maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kwihoka Mwathani na gweterera Mwathani ona ningi gwitikia Mwathani gatagati-ini ka maundu mothe na ikiro-ini ciothe na twaikara uguo na twatura uguo maundu maria mothe ogwika mahinda maya ma thiguku ndikana Mwathani Jesu ni kiheo kia Ngai uria twendete agitutumira muru wake wa mumwe Jesu Kristo agiciarwo nakio turaririkana guka gwake guka kwa muhonokia Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ riu naguo maundu maria mothe ogwika ri no toria Paulo andikeirie Akorintho marua ma mbere murango wa 16 naguo muhari ni wa 14 akimera maundu mothe magikwo mundu undu wothe gwika ugitura no giikara no githie na mbere na muturire ati na maundu mothe maria mwikaga ri mekagei ona wendani mwina wendo muingi tuikaranie wega na wendo utie kunyarana na kuhuthania kurianira ngoro kurumana guikania ciugo itari njega tutige wiru tutige kwitira ari angi tutige ona kwagira ari angi kiene okoro wina nyingi ugaire uri utari okoro ona ni kuhoera mundu guthi kuona arwaru thibitari guthi kuona aria mohetwo njera ni mariganagira okoro ni ngari ugitwarithia ngari utwarithie na wendo ugicayagira we na ari okuite ugicayagira na aria me barabara ingi undu wothe ogwika undu wothe gwika mahinda ma Christmas wike na wendo na weka uguo ni wahingia uhoro wa Mwathani ni tondu wendani ni uri athanire inene nake Ngai agukire na akurathime ritwa ria Mwathani rirogocwo na ria barario na ndirona mundu gwitwo Samirungu haha aratuinira uhoro wa weru-ini ni mana ni tugutoria gatagati-ini ka mothe nawe wi weru-ini Ngai arokuririkana na arogucerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no ririkane kuria gwa Changamkia Krisi thiguku iguku *236 *2 hash ugicokia ciuria ikonia Inoro weterere uhotani na toguo ningi ni ati ndigatha kwa mutagithiri mika 18 ni tukienega telefoni BCLB license number 00027 roro etagwo weru-ini Merry Christmas guku ni kwa Inoro ni kurikiria turarikiria
wanyonetie icoka irĩ gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu korona uningĩre kĩama no ndware nginya na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku na ũnjohe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu kwenda kwa ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩ na isa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigo kĩenda kwa mwene koro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku gĩa hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu werũ ũyũ rũrũ nĩ rwa Samirũngũ Brandinio na hinya ũcio nĩguo ngũkũhoera ũgĩe naguo na mahinda maya ma thigũkũ ũtegũtoria na gũtobora ona kwaritũha na kwarũra ona maũndũ marehe thĩna hinya ũcio ũgĩe thĩinĩ waku no ũtorie maũndũ-inĩ marĩ mothe narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo mirika kĩrago nĩ ndakuona James Mbogua mũtonyi wĩ ndonyi na by the way ũgeithĩke mũno ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na ũgĩe na thigũkũ njega mũno makĩria maũndũ-inĩ maku mothe magĩre nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani ona cipio gwĩtwo John Gathige CEO wa Orin Sacco ũgeithĩke mũno Elder John Gathige na ũgeithanie kũrĩa PCA Kĩrũgũ ya Town Church na nĩnjũĩ mũkahingũrĩrwo kanitha ũcio Sunday Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega ona to ũguo ningĩ geithanĩrio kũrĩa PCA Shalom Kayore Parish na mũtungatĩri Simeon Mwaro wa Kayore Parish na session yothe na members magaithĩke Sunday andũ a Shalom tuko pamoja Ngai atũkinyanĩrie tũgĩthiĩ na mbere na kũingĩra mahinda maya ma thigũkũ na kwĩhotha na kwĩrekereria kwĩ Mwathani na kwĩneana biũ na kwĩhokera Mwathani mĩtũrĩre itũ na maũndũ maitũ
mwathani arokuririkana na arokuiguira tha kiheo kia mwanya kiheo kia bata onabii ukirathwo ibuku-ini ria kirikaniro kiria gikuru ni anabii matiganite na okuma haria kiambiriria 3:15 horo wa uka kwa muru wa mundu kuhonokia kirindi ugithie kwa Isaia tugathie Jeremia tugakora Mika ona toguo ningi ona kiambiriria gia kirikaniro kiria kieru na maundu maria mangi mothe makonie guka kwa mwathani witu Jesu Kristo na guciarwo gwake na ihoya riakwa no rimwe ati agia na handu muturire-ini waku agia na handu muturire-ini waku no tore wega na wikare wega na mwathani akumenyerere na toguo ningi uria moru ndagakuone maundu moru matigagukore mathina mirimo wagi kuhinyiririka kurwo ni hinya gutangika kiria giothe ubatahire mwathani arokuhe mahinda maya ma thiguku ugia na thiguku ya gikeno na ya kugocithia mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu riria Jesu aciarirwo uyu ni Zabron Kimani wa Bogo. Oh yes ororororo ni tuthuthiraga kenge Yesu gatikono na ndungata ya Ngai muturu wa muiri Wadada ndugu wako kujivicheni kwenye mwamba kwa sababu Herode bado anatafuta roho. Wadada ndugu wako kujivicheni kwenye mwamba kwa sababu Herode bado anatafuta roho. Ororororo mwadhani ororororo mwadhani takira moro wa Daudi netura sanyone. Ororororo mwadhani ororororo mwadhani takira moro wa Daudi netura sanyone. Mushi watu ginotana Rĩrĩa mwathani aciarirwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe thuthĩragwo nĩ Mariamu ũrũrũrũrũ mwathani. Rĩrĩa mwathani aciarirwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe thuthĩragwo nĩ Mariamu ũrũrũrũrũ mwathani. Ũrũrũrũrũ mwathani ũrũrũrũrũ mwathani takira mũrũ wa Daudi nĩtũracario nĩ ũrũrũrũrũ mwathani ũrũrũrũrũ mwathani takira mũrũ wa Daudi
Ororo mwathani takira mũrũ wa Daudi nĩ tũracario nĩ Herode tũmenyerere gakenge tukamenyerere mũno makĩria na roboto-inĩ tũkĩmenya Herode ndarakoma kinya gakenge gakoneka tũmenyereire Yesu gakenge kamaria mume na Yusufu nĩma na titherũ ona ndona Joeli wa Tegea Sansete wa Matara Kanyeri arĩ thoko ya mũthuru wa Kĩmaru Sami Cowboy wa Ethira Ikipia ona Sami Nyamathekio mũno makĩria. Asante sana tukagatha mwathani ona gĩtao wa Rongai wĩra nĩ wĩra Rita Delda John Kĩmani ndakuona Bethi wa Jiropo Kamau ona Joshua Rohi all the way from Boston Bwana Simon Bwana Joseph Dego uri kũrĩa Ciaro na ũgeithiria kũmuoria ona Gilbis na andũ a Majure we mũtigakirie thigũkũ mũrĩ aika andũ a Majure mũtiratũhũrĩra thimũ gũtũria kana nĩ kũroira mũtũme mbia cia mahanda na kũrĩmithia ni mũtũme tũmũrĩmĩre ona ningĩ tũkĩrore maũndũ manyu mũno na mũikie gathigũkũ maũndũ magĩre kwagĩra nacio ngumo na ũgocicokerere mwathani nĩ kanitha wa kũrikĩria ngetwo Bwana wa Inoro rĩa kũrithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega wa kĩrathimo ũiyũrĩte wega no tugi no hotani wa Jehova na Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona kũrĩa guothe mũratwamũkĩra ona silent listeners Ngai aromũririkana na aromũkinyeria wega wake na amũrũmbũyagie rĩu na hingo ciothe tene na tene reke ngũhoere tũkũgatha tũgũtĩe tũkũgoce tũkwambararie mwathani nĩ tũkinyanĩirie mahinda maha mwathani Ngai nĩ mwaka tũratiria na nĩ tũkuonete gatagatĩ-inĩ ka marĩa tuonete na marĩa tũgereire nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na watwarĩria watwĩra nĩ ũkoragwo hakuhĩ na ithuĩ mũno makĩria ona watwĩra tũgĩka maũndũ mothe tũmeke na wendani ona mũno makĩria tũkĩririkana gũciarwo kwa mwathani witũ Jesu Kristo agĩa na handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani rĩu Ngai twetiganĩria moko-inĩ maku tuohere mehia na mahĩtia maitũ thengio nĩ irathimo nyingĩ nginya mbura na muoyo thengio mwathani nĩ marĩa mothe gũtwĩkĩra rĩu twakũrekereria maũndũ maitũ mothe arĩa mainamĩte ngoro mainamũre arĩa arwaru mahonia arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩrie ũtũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ ũtũrangĩre no tũgitĩre nĩtũgũthiĩ ng'endo mahinda maya ma thigũkũ kũraya na gũkuhĩ twoya tha cia rũgendo twaregana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana twaria thakame ya gatũrũme mwathani tũteithie twĩgomanie mũtũrĩro na mbirũ ona tũgĩe na mbia mwathani twagĩa nacio mwathani tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo nĩ arĩa mena mathirĩ maitũ tũkũgocithio na tũrũmbũiye arĩa matehotete rĩu aya othe magwetagĩra na makwĩrĩgagĩra ndamaneana moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya na magĩtũra ũmokĩre ũmarũmbũiye ũmanyamarũre ũmahatũre ũmatongorie honokia matahonokete amanokete matũrie kĩono kanitha waku ũririkane bũrũri witũ ũririkane na maũndũ mothe mawĩgiĩ mwathani Ngai ũririkane ona arĩa menja wa bũrũri ũririkane maũndũ ma ũmwe witũ na tũteithie mahinda ma tũtikoime wega-inĩ waku tũrũĩrĩre no tũhotanĩre mwathani mũigua na mũtugĩtĩkĩra gũthaithĩka rathima Inoro na rothe makũrũhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu mahinda-inĩ maya tũkĩrĩkia mwaka ũyũ tũkĩingĩra mwaka mwerũ mwathani wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku ya andũ aku Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi tũkĩre tũteithie gũkwĩhoka ona rĩrĩa kwaritwa tuongerere wĩtĩkio ũigue mahoya na mathaithana maitũ mwathani ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen andũ arĩa matũire nduma-inĩ nene rĩu nĩ marĩirwo nĩ ũtheri mũnene na ngumo ya mwathani ĩkahunja bũrũri mũgima Ngai atũcereire na njĩra nene ng'ongo icio ũrona na iria ingĩ agwo ndigĩthuka
Nama na titherũ inyuĩ mwendete na mwĩhokete na mwĩrĩgĩrĩire Mwathani nĩngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi agĩe na inyuĩ mahinda maya na mahinda-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ. Ngai ũcio wĩthana wĩ hinya na mũtugi aromũririkana na thiĩ na mbere na kũmũceragĩra na njĩra nene. Naguo thayũ wa Ngai ũcio warehirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo o ta ũrĩa maandĩko make moigĩte thĩinĩ wa Isaia 9 atĩ nĩ mũthamaki wa thayũ. Thayũ ũcio nĩguo ndamũnengera, thayũ ũcio ũrogĩa hamwe na inyuĩ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ rĩu na gĩtwanage na inyuĩ na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu hĩndĩ ya thigũkũ ona mwaka ũkĩte o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Nogĩe na thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 ũyũrĩte wega na irathimo cia Mwathani. Na nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩ egũkorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ. Karibu sana. Hi Dugata. I'm fine and good. I'm also well. Yes. I cannot complain. No, don't complain. Don't even try. Trying to you? Don't tempt me. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩiguaga roho wa kũrwo nĩ hinya kana gũcomplain no kera Mwathani atĩrĩrĩ athiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtũhe hinya. Amina. Mũno mũno rĩrĩa roho ũraigua ta kũrĩrĩrwo nĩ hinya Mwathani agatũiyũrĩrĩria. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Akorathime na gwĩkĩre hinya na gũteithio hote gũtuĩkania toguo mahinda maya maritũ. Exactly. Na mũno na gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa maikaire nĩgetha nĩguo mũndũ hotaga gũthiĩ na mbere. Acceptance. Yes, tondũ wa marega nĩ megũkũrwaria nĩ ũkũgĩa na thĩna, nĩ kũgĩa na thĩna wa meciria, nĩ ũkũrwo nĩ hinya na nĩ ũkũigua ta ũtangĩhota ona gũthiĩ na mbere na rũgendo. No wametĩkĩra na wĩre Mwathani ndeithia. Yes. Mwathani no arĩ gũteithagia. Ũguo nĩguo kwĩ. Ĩni. Nĩ tuokarĩra tukĩihũrie. Nĩguo. Asante sana. Thank you. Ndũkĩagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ona wewe ndũkĩagĩrĩrwo nĩ mahinda. Okay. Asante sana. Asante wega. Rĩu rĩ, Joy wake muona rĩ. Ũkĩmũgeithie. No mwĩre ndakariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ handover ona gwĩ thigũkũ. Handover wĩkĩte no ĩno mũruna wakwa. Thank you. Coka ngiuma mũhũrĩre mũnene thimũ. Mumwĩre atĩ anga gũtinoka. Tuliaruna. Una nĩ kuga tu ya. You look together. Hey. Ndathiĩ mũtinde wega arĩ na ithe witũ. Bye bye. Bye bye. Ndũkĩende kũmenya. The explanation. Nani tuliaruna. Ĩtigarei aruna aya. Sasa ndio Moruna. Me I'm not Moruna. You are Runafu. Toakana. Tigere, oh, Rio Kakinya, get one.
Thank you sana. Thank you Dugeta Muturu wa mwirindo wa ukoro tutwarite wega muno makiri ni thaa 8 na karugana ndagika 1. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure. Pia ni iruguritie thibitari wa Muhonia kuria wardini ya Goviti ire thibitari uhingũrĩtwo thutha wa miaka 27 kuma riria muthingi wa guo wombirwo na ikari ni matũgĩrĩtie mwerekera ucio makiuga ni mahũmũrĩtwo mĩnoga ya gũthiĩ thabarĩ ndaya kũmatha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Gavana wa kaunti Joshua Irongo wa Kahora oigĩte atacũkĩte mwerekera ucio kũrũmĩrĩra makaya ma aikari acio marĩa thirikari yake ĩtĩkĩrĩte gũthĩngĩcĩra. Ni mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari aya maroikarĩte mĩaka 27 kuma rĩrĩa thibitarĩ ĩno ya Muhonia yambĩrĩirie gwakwo na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe maratũraga ona matanya atĩ nĩ kũrĩka. Andũ a Muhonia na tũngĩaga maũndũ maingĩ na Goviti yothe twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ twagĩa na thibitarĩ kũndũ twatwĩte twĩrĩtwo thirikari cianoka cigatwĩrĩra no itirĩ ciahingia. Me at my age now I'm 65 koguo nĩ ndĩrona nĩ pressure nĩ koguo ndĩrĩthiaga Karĩmĩnũ kũgĩra ndawa cia pressure ndĩũkaga haha hakuhĩ. Thutha wayo kũhingũrwo nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata matiganĩte ma ũrigiti ũndũ ũrĩa ũronania nyota ũrĩa maratũire naguo wa kũrigitĩrwo hakuhĩ. Tatimia rĩ ngona harĩ hega rĩu ona ndĩrera mũtumia wa mũriũ wakwa atĩrĩ ona kana areka ngĩrĩ tũtigũthiĩ maugĩte kũraritũhaga makĩria rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari cia hi na hi kana atimia makĩheo ciana nĩ amu thibitarĩ irarĩ kũraihu nao. Reni tulikuwa tunaenda hospitali upande wa Karĩmĩnũ au Garing'iro au saa nyingine tunaenda upande wa Nyeri hata tunaenda PGH hadi sana sana usiku wakati akina mama anataka wako na mimba anataka kuzaa tulikuwa tunapeleka Nyeri PGH na makiria nginya tuna maternity na gavana no atwĩrĩra makiria au nĩtũgwetha budget ya gwaka maternity nĩgetha andũ arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ matigage gũthiaga Nyeri mokage haha tũgagĩkorwo na handũ ha kũgĩa na twana. Nĩ ngoranire na mũndũ specialist wa kũmenya atĩ pressure yako nĩ ĩrĩkũ ndawa different na ndiranyuaga niĩ ngona nĩ ndeithĩkĩte ona andũ a itũra ritũ nĩ mateithĩkĩte tondũ na hoya twĩranaga atĩ tutigacoka gũthiĩ Karigũ-inĩ no hanene tũcoka gũthiĩ Karĩmĩnũ tũcoka gũthiĩ Muhonia. Gavana wa Laikipia Joshua Irongo nĩ atarĩirie kĩoneki gĩake gĩa kũrehera mũingĩ motungata ma ũrigiti hakuhĩ. Kuma Jumatatu nginya Friday aikari a Gobet aikari a Muhonia ũndũ wothe angĩtuĩka nĩ ekũbatara ũteithio wa thibitarĩ nĩ arĩũkaga gũkũ na gũkũ nĩ kwega nĩ tondũ na nĩ arĩhota harĩa harĩ bata aheo ribaro nĩ arĩhota kũheo ribaro agathiĩ level 4 ya kũrĩa Ramuria ona kana gũthiĩ na Nyuki ona kana gũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ya level 4 aumĩte gũkũ thibitarĩ ĩno. Thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtangĩkĩra mĩrimũ mĩnini gũteithĩrĩria atumia aritũ makĩheo ciana oro hamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tukiuma kuria Laikipia tuingire kuria kaunti-inĩ ya Mombatha kuria uri biacara thoko-inĩ ya Kongo ya kuria Mombatha ni macakaĩte biacara ciao kũgonderera kumana na kĩrĩa magiritanĩtie na kũhotoma kwa ũtonga wa bũrũri. Maraiga namba ya agũri ĩthiĩte na mbere kũnyiha ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria indo ciao na makĩria magetha ma mĩgũnda gũthũkĩra thoko-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Francis Madi ũrĩa ũgenete thoko-inĩ ĩyo. Garama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ahũri biacara thoko-inĩ ya Kongo ya makiuga mwaka ũyũ maũndũ matikoretwo me mahũthũ mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ thogore. Marĩtwa makwa nĩ Beatrice Wairimũ na ndutaga wĩra thoko ĩno ya Kongo ya Mombasa na ngoragwo mwena wa waru na biacara mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo ĩna challenge mũno nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo waru ĩna goro mũno makĩria na yakorwo ĩna goro mũno rĩ agũri magakorwo matirĩ na mbeca icio koguo rĩ na tũtirĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta tũgakorwo nĩ tũrarehe waru nĩ tũrageria mũno kũgũra waru tũcirehe thoko tondũ tũtirĩ na mawĩra mangĩ ma kũruta no wamĩrehe thoko ona gũcokia mbeca iria ũkũrutĩte mũhuko ũgakorwo nĩ thĩna. Jina naitwa Paulo Lale, mimi nafanya biashara na mwaka huu biashara imekuwa ngumu sana kwa sababu unakuta unaunua viazi bei ya juu kwa shamba, ukija hapo unauza bei ya chini. Umenielewa? Biashara inakuwa chini kabisa. Sasa ni kama tunafanya kazi ya kuchomana. Makĩaria thoko-inĩ ĩno ya Kongo ya ahũri biacara ya maroiga andũ matikoretwo na mbeca ona cia kũgũra indo cia mahũthĩro. Mũndũ wa thĩ wothe ndarĩ na mbeca. Twathiĩ ũkorwo nĩ gũkũ macinani andũ
andũ magũra waru kũrĩa matwaraga rĩ ũgakora andũ mena mathĩna maingĩ mũndũ arageria kwendia waru ĩyo ĩkarema kũgũrĩka koguo na rũciũ ũgoka wamwĩra agũre ya goro ndangĩhota gũkũgũrĩra tondũ kũrĩa aratwara yani nĩ kuga in short mũndũ wa thĩ wothe ndarĩ na mbeca. Mathiĩte na mbere na kuga arĩmi onao nĩ makoretwo na kahinda karitũ harĩ kwendia indo ciao cia mĩgũnda. Na arĩmi nao magakorwo marauga nao ũrĩmi wĩna hinya mũno mbeca magakorwo waru icio maratwenderia goro koguo biacara nĩ ĩkoretwo ĩnditũ mũno mwaka ũyũ no hihi nĩ tũragĩtĩkia Ngai hihi mwaka ũyũ ũngĩ maica nĩ megũgĩcenjia mbeca cicoke kwĩ mwananchi. Hakuna uchumi Amerika kwa sababu gani? Kama ingekuwa Amerika tungekuwa tumechukua mzigo na bei rahisi tukuje huku tuuze bei nzuri kwa faida. Lakini mimi sioni kama kuna serikali, hakuna mali serikali imetusaidia kwa kweli mwaka huu. Rĩu maroria thirikari ĩtigĩrĩre thĩinĩ wa kahinda ka mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte itĩna-inĩ rĩao rĩa ũtongoria nĩ agacĩrithia wonjoria. Na nĩ tũroria thirikari yenderee gũcokia mbeca kwĩ mwananchi gũkũ thĩ. Matigane rĩu na miradi matũcokerie mbeca mĩaka ĩno ĩrĩ nĩgetha ona ithuĩ tũhote gwĩkĩra ciringi mũhuko tondũ tũraruta wĩra wa gũthiũrũrũka tu. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka inyanya nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.